as we welcome the one and the only one, Archbishop. Daddy, oh, the guy has to come. No, the guy has to hold it up. Thank you. Good evening. May God bless you. Dae wa Kristo ikara na inywe. Tukohoya mwikare thi. Wambere, I know you are very tired. I think some of you. So you may hear. And especially Tukahapa. andu aria marutaga wira wa food production. Tapilot, Makombe, Ijani Mohotu. This is excellent. I understand. But some of us do. I want to follow the protocol very keenly, or I may be short or brief. But I want to thank our Lord Bishop, the newest bishop in this church. Moderator Asentiri to Ariaka Kuma, Reverend Mwangi Zakaya, to Bishop Mwangi Banjiro. And he's now hiyo jina inajulikana. Na yule hakuwa anajua, amejua. Na kuna mtu aliishi Kenya na kazi yake ilikuwa kusema yule hajui, anajua. Na mwenye atajua hakuwa anajua. Sasa amejua, abia mwingine pia yeye ajue. Kwa hiyo tukiongea na hiyo language ya mzee, nataka ku acknowledge this great calling ya our bishop. Very new kwa kazi. Karibia tu hapa bishop. New kwa kazi hii and the level hiyo ya kuwa askofu. Lakini amefanya kazi within 2 weeks. Kazi kubwa sana. Sometimes nasikia kama hata sijui kama nakula. Lakini najua kama hakuli, bibi yake ni rafiki yangu sana, atanipea hiyo siri if this man avoids food. But I want us tukue mikono yetu, tukue tumekaa mikono mbili juu, inaitwa Mexican wave. Watu wala wanajua michezo, watu wa timu na mechi. Sio za Shia Barcelona, Shia Italy, wahidatore ka World Cup. Najua watu wengi wanatupenda mahali Messi yuko. Si unajua kiwanja kendo Griko mimi eka gatia. Mikono yote juu, alafu tena, ebu ngoja. Unajua hii makofi ingine, hii ni ya huku kwetu wa Afrika, tunapenda makofi papa haina mpango. Na kuna makofi ingine tunapenda sana ya bunge ya miguu, na hiyo ni sawa, ni ya waheshimiwa. Lakini the Mexican wave inafanywa the stars, the greatest stars in the world, by hundreds and thousands of people filled in a stadium. Lift up your both hands again, I teach you. We salute this man again. That is in a may God bless you now. Crap African way. Chapa makofi mazuri. Na kwa sababu ya heshima ya kuwa askofu wetu mpya, nataka sasa tumshukuru mara ya kwanza. Tukue kwa mitambo, tukue na yeye, tukue kwa kazi tunafanya pamoja. Sasa tumpe makofi tu kwa kujitolea. May God bless you, sir. I'm so happy for you. Thank you. I wish you all the best. Thank you. I know I have for the time to talk about you, lakini kwamba kuketi tu kidogo niongee mambo kumhusu. Na najua leo tumechoka, especially watu wale hatukaangi mahali kuna joto. Tumepata hapa mtugaji wetu mwinjilisti ameweka milango wazi nginya dirisha. No kile ndaba ushire dona dirisha shinene ogwo. Ndaba gushiria ni amekuo. Dona akorino. Na dona ni akorino joy. Na ni akorino dutite wira nao.
na matugatite kanitha gwakwa na Githima TV ndakena ndamenya to no marigoca no nginya makoro handu hena rera ringi. Let's salute these guys. Ni anake mathiite karugendo nani matari mushara ni andu enyihia ngai amurathime ikarai thi njitekeria guthira ka protocol kanini na ni go observe family ya Bishop Mwangu Anjiro mutumia wake ciana ciake aria matwikite igongona ria kanitha uyu makirima miaka 5 going levels from the lowest ordination. Akoro kwe mundu gatha ngioria why Bishop Mwangi aheto ranks icio kana kinyetio hau ni muthuri uyu ithe wa Drokathi. Mundu ni aroragwo to maundu tungi na kira gatumire muone mundu gwitwo my friend the President of the Republic of Kenya. He is my friend, munajua hivyo. Lakini huyo jamaa ni jaragia ndoto ciake twana kana alie ciakwa ambiriirie wira wa kwendia nguku kwambata nginya Makanga taoni guthi nginya Kanjo gutwika nginya president thaici kuri andu njoeta Mheshimiwa Waititu mambirie location mundu akarikie governor andu cumaro magira to protocol tu nini makambata menyihetie matekumena na matekukararania na nene yao ngai ni atumaga magatwika anene kogo gikinderio ni gitumaga mundu agatwika munene rura tugikia kura tuthogothanagia kungi ni ngai tugakora na ngiona na tuguthura gatiwe ngai athogothanirie kunyihia kwa mundu. I would love to say muthuri uyu nanie haria twambaniriirie. He was the lowest level, a musician, an MC, and an evangelist. Up to now, agakinya handu ateni ngithie na ndirauga ni kuthie ati kunene ingithie handu haria mundu athia na ndacoke kuria twitikagia mundu no athie na kuria tutigagwo ni aciari tumagathie kwe muciari urigagwo ngukua kana ngukoma ndige umuci uyu. It has been my worry for very many years. I appreciate Reverend Sir James ni undu wa wira munene arutite na kurugama na kanitha ringi twinake tu. Thank you very much. Thank you. Sometimes I'm not able to hold my tears. Though this church is not a new church. This church began on the day of 24th March 2023. Niodo wa mitandao no ecirie ni horo wa ira kana wa muthi kuma 203. I'm talking of 203 mwaka wa ngirigere na ithatu. My son ne arika na kanitha uyu todo twahingurire kanitha kana twambiririe kanitha ewa mieri 3 ewa kuonga. When you see me here, don't see or think I am made by the TV or the programs. I'm not made by radios.
I started itekota guthondeka poster. Mundu ucio muigua gugitwa Reverend Sir James ari mundu wa mbere kurugama ribarori tondu Pastor Gitahi nimetigira kanjo kuheana maratathi na keumite Mombatha na ndo Mombatha ni maika undu kao ka mutwe kiasi okira keje kuheana maratathi fara na ka history kanini tu ndiramuhe. When sometimes you see me shed tears, it's when I see adomashi aliro hedeo mwakosho ati ne worship leaders, ne keyboardists, ne guitarists. When I see that, what do you expect of me? What do you expect? When I see Hedio Deliver Road, Modora Ogatomire, there was some before years, ne Queen Jane, Queen Jalesles. I have a history of where this church came from. Demoeroka utokani demuharogano muthenya mweroka demuharogano modo abere kuruta bia sekoje kanitha priesthood etagwo Jimmy Wayune na koretwo na kuma tene ainaga Wayune ohenagia neguo ro hau niho niwe mundu wa mbere kunyingata street ni kunjira tiga kurugamaga haha thi wethe kanitha wethe horo ngikombora Jimmy Wayune mutigaire mundu wa mbere kugura speaker ya mbere kanitha uyu etako waja Lady Waja sister Queen Jane adoshio neo eri manyajirie. Then Dr. Karecho, then a big team of people started coming in. I have fought a little battle before twaje ku produce CD na tohota ku producer makobe akoro twakigeria koina nenda muhete wera ku dance ruboro ko rwabere rutego ihora Saroni rwabere kuruto video akoro kwa munge na mundu na mufuto munene orarowa niwe na ne miaka mingi. The son that I'm telling you no miaka ya kanitha yo ni mundu muthuri miaka 34 35 ni mundu ra ukikoretwo nja agethaka mibira. I have made pastors, musicians, na andu aingi mokeire makigerera moko makwa na ngimandeithĩtie muno ndamateithia na makindeithia muno. I would respect this honor. He mundu witagwo Muigai wa Njoroge who saved this church. When we have closed down, miaka eo. And why do I have a bishop now? Why do I have? Why did I need one? Why did I need 4? Why do I need 10? Why do I need you to grow to bishops too? To take dioceses and counties? Why do I need you? Ariatwale nao hedeo ginya kano ine amo matwikete ginya president to now. Twale na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, twale na Ruto deputy wake mathiete kundu turiona o ndio mwanake kuma kano guthinginya hau gutire president wa Kenya tika Kenyatta itale ndageithia itwagethenire na Moi tatwale tukuuna undu wa kano ndageithirie Moi wa Kibaki ni twashare na Uhuru time nene muno. I served him kwa Gatundu. I served shortly with William Ruto, and I'm serving under the government. There are people who insinuating
that Bishop JJ is taken by the government or I'm going to politics, I want to tell you, I have no any relationship with the politics, and you will never not see me there. I can do anything else, but not me. I am not going to politics. I'm not. I'm telling you, do care when you need my bishop. I'm not going to politics. See me sin haya. Neda okamile gete kiabu geto di datini. Gege duro. Tamu meo. Na kasarani gege duro we. Goduro kwa vi goduro. Da duro gege inoka ya vira. Uhoro shadike da hidiki. Na nikyodoga meta ha. Todo da duro. Nedalo kamile. You talk about na mutikahani na modo na media politics. Mimi sina hiyo. I want to support the government of the day and to do anything dirikali ya eho egehe. Na kukikoro tiri ogware. I have the church na nikuogoreto. If there is no church, I have a family. Nedesiana na nikuogoreto. So I want to put some things clear for you this evening. That I am with you. My heart is with you, Bishop Mwangi Waijiro. I take another point very, very seriously. I have preached for the last 38 years. Microphone. Nedwe kaneti yave, dirauga Kenya ave, from east to west. To America, to Germany, to Kenya. Sai ogejera to dinadege. No corridor to the musio kwa Bishop Wanjiro kuona mukuru. Mauduma udieta gani. Kana toge kaibaga. Keririka no kea maitu. Mauduma adira murana getha muhorere tondu muri ahujia na roho zenyu zitulize. Muhorere hatire thafari dinayo. Na Bishop toka hegesho modu mesiria ate Bishop JJ no agotikanirie kana kete. I have spoken of Ado Makwete, Jane Queen Jane. I have spoken about Moigai Wajoroge, who is even living after even this minute. Nadari go onado kanitha kwa Jona dihuje na dia kanitha. But he is one of founders of this. I cannot forget about that. I cannot forget Kina Mosaimo. I can't forget Nyambere. Sao dia bere kuheo ya kuhujia. Twahironi maitu wito wa Kikorino. Mama Julia Rusi. Makobeno adirikana hedo masikuwa na kiade. We have a journey. This is just not a church trying to be there. We are not. We have been there. Ogehika makirima miaka 10 wewe mutumia onoguma kou we experience ini. Kuhuja over 30 years is not a new thing. So when I'm talking to you, my heart is so strong because God is making me stronger every day by giving new people and strong people to me. So my energy is renewed daily. Adwa meha nake digo shire komodo wale muhori wa keyboard hede kwari omwatu twetaka Mwangi na ne athire America na nagothana na twathana na gatondo hori othe keyboard mwimite Tanzania othe mari kuma Tanzania Mwangi wa keyboard tu aciange mari ako agoka. These young men, when I see them that they are my sons playing guitars here and keyboard, more I expect DJ Ketia, I can just shed tears and I thank God. And thank you, young boys, for choosing to be good. Thank you for being DJs, being keyboardists, drumists. I love what I see you doing. Maudwa meka kona demeta kwa James. Modernini da korida kehora gita mono takora diman. Ogiorelia do no makoria shinea. But you guys now, I love your music. I love your punch. I love the way you are doing it. You are doing it very well. So,
tutingehotire ko achieve more by that time tore to achieve now. Tondu ithu tutiari na technology, tutiari na media. Kuikira rwimbo rwaku ruthakwo VOK, the Voice of Kenya, was a problem. Kwa ria andu metagwo Wanjikũ wa Kariuki, Wanjikũ wa Ndegwa, andu metagwo Idhumo wa Kimumu, ndungihotire kumona nginya kumageithia, ndungihotire guthakerwo rwimbo redio-ini. Thaa ici wewe mwene wewe wiki we nyumba gwaku we media, ithu twana VOK tu, no wewe media batokona gathimo uingira rafu orere urute nguo wike orokwenda wagane urumane wandike wewe media we ona ngienda guthio muthi urute nguo thi urute mundu gukuria we free, it's own media. Tene nginya gukombora kuoyo video kutiare kamera icio no moitu na news yale moi hede yo cia thoma kwa Mtukufu Rais alianza asubuhi. Mtukufu Rais alisimama na kuni. Mtukufu Rais alikula ni totiro roge tu etika Mtukufu Rais kutiare roge. I was a small boy, but I thank God that I have been blessed. Gaikore kanyona that age de mwana gakore gesejia the young man na gegagora de gauge the middle gakora ne ryo media ya haisa 3D 4D 4K ryo toronete ka 580 ngadio to by the way media ne thiu muno ne digital rewu. I thank God ni ndo amwanyu aeji akwa maika yaha mathuria miakeo na tumia miakeo atugatiri ni moi ni kidirauga. I thank God rendro na iritu aya maraina thaici beautiful ladies offering yourself to God how ina free airwave ya kwe marketing na kuyendia ona kuhora umaraya wina free channel tumundo gukuria ambiriria thaa thita thirikari itu ndire yakinya makinya hau makunyita andu tacio. But where you have chosen to sit here, you offer your beauty and your goodness to God. I thank you. Mary, huyu wako hapa msichana nyuma yangu pamoja na askofu. I would love you to walk here and stand with me for a minute. You are just beautiful woman. Stand here. Wewe ukameta haha we wiki ohana brad takefa uke afara uriaria na mundu gutwa Dama kifao kira gake kihari afara atwikiraga agwikire kira kanitha uyu to ni twikiraga tugika crusade na ne tutaputaga muno na ni ndamwira tugiuka amana riu hetu no ndungi haria kifao kiria tundu turenda na ne tukumuhoya na ne supporta wa andu Ngai. Mary, I want to tell you, at your age, the decision you have made, it's a very, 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 very difficult decision. This is not time. Leo hano wazuru kuno kitanyana ni na thuri rika ria kwa mena kanyamu ucoke handu hogwe we ukaha wikarira ba ite you see kota kitika orocio tuinuke tugane katika yote tumeenda. But look at this girl. Fight battles na nejareti horo wake rida damu amurire mbere ya muthikavu wake muthikavu witu. Among the others we have muiretu uyu riria ndamumenyire ndina magutire moyo wanyu wi haha wa mumenyire ari na juire ohete gikundo haha na haha igere uguo dio ihete naki die kane brada kane ki na athi ya faraini tore na my friend Muigai wa Njoroge na tokoro twoya besha muno ni ngagora Pajero na Muigai akagora Prado rutopa gaciro manereiye rifarori tukaigirira maguru iguru atumia mendagie CD yathie ta bebe hatiro ndungi twekaga na tutiakire yagamira tore andu ahoreru tukiona muiritu Muigai akijira atiriri no mune mwana uri kuyu uri twara rifarori ngemwana ne tumuri Muigai arokinyirwo na macaka ya makwa no ndo ukiubwa ndeto citakiri
ati cia uigiriki akendekere muno na family yake ona yakwa todo riria okire Muigai ni alifucho amurire unanijua na keo dada very shy kiuga mimi sikujui unajua huyu ni ndia mwareiri Muigai akamwona neni jeta kama Muigai wa Njoroge na gutira horo ko cenjani ya thimu twamenya na nake tagwo Miri gutiari thimu icio ne ndo nini mafondaga aikorwo ni ageraga hau o hingo ndio ni kwathiaga by the way ni uri njira no ni tukoraga ithu twi ngari-ini teitha tu yakwa kana ya Muigai twetereire tumia mahinga tuinuke kihinda ta kau no nyende giuke ringi ore utikihoteka mbica mtu tikihota gucoka thutha ni kuraihu na thutha so tumenyanire oguo then we lost each other nie ngekora I'm so much kanitha-ini na kedio ni kwakoragwo I happened to meet the woman later, a more built, more stronger, more creative and more talkative. We met at Blue Spring. And we started talking again. I found her near ministry. I found her near evangelism through music. We connected again. That is about after 10 years also. By then, ndakora to gethie jamuno ndo ndahujagia jamuno gicokaga riu twatungana ringi na twana na Bishop Paul Kuria. I loved it kumenya ati ginya athomaga ni acirikaga kwa Kuria my colleague. So I have a history kana ni rugano runene rwake gukira ruria andu mangiandika tiga rwa mathiko eulogy nie no hene maundu ma muiritu uyu na riria ndamenyire ene ndangai na bara ciake gutiri mutumia muthako ungirikia miaka 50 atagereire maruo ona maito arathire uguo tondu amiare o muthaka nari na thenya ona na miaka 94 no aracogothako hena thuri marathumburite mukuru muno na ni athuri akuru Dogo Sherman ni rawa me I know ladies who are here, musicians and all that, you go through hell, you go through some challenges, you go through battles. Atugateria maikaire the haha igabereria muthurira wa keno mundu hujetie miaka mingi na ti mundu munini ti moyuthi ni Reverend witu Zakari na ni turamwamura soon na mundu mwenyihia na ni ari keno na gothie tha cigana na ndangiuma hau na kida haha twetereire. By the way, athuri aya ni andu maroi mutungatiri gutungata miaka 10 family yako itathingithite ni thina munene muno gutire ona tungegweta atumia aria makoretwo evangelism Kenya miaka 20 mithiru orie ng'ania evangelism ng'ania orie ng'ania angi matiari kindu ta kiu no ni mari na twana no mationekaga athuri nia ni kuonania wira uyu wiruo na oria atumia acio mahunjitie they are our mothers. I respect them. Digeria atumia acio meho ona mundu igeria tutwe nake close na ndo wa siasa tondu no akigwe ndi siasa kiasi by then ne Bishop Margaret. The rest I cannot even go be close to them, lakini Bishop Margaret ni mtu ananipenda, tunajuana zaidi. I want to tell you, utiri mutumi ungekinya haha kutiri mutu ungatiri ungekinya miaka yakwa atathingithite family uguo pio na nigwendera komwera Patrick hau muri kuirara kesha ithera biyo mutumia atherie irari kesha theru no nginya muraika ngeingirira na post yo kwanja ni rarorwo mutumia no nginya arore online kana nema niki utari live niki urona andu othe mundu ikaire the ikaire o ni muka ale ni confirmira eko todo wira ni muritu muno kafateti atatiri makiruto kafunjo kwao gwitu tutingihota no tutigane na muthurio bishop wako haya kuroda ngeino katondo wasiro no wari muhura tutigane haria ahuri o gichumu gikona acoke oguku na ne akegigirira ni roho uramukanirie
ati araiguire kiundu tu akinya reri-ini arero yote ni clear ati yote ahujeni kimarara gaite-ini nigu kana tigwai kana mutire hujja mwanyu ni tutindikagwo muno ona mundu tari issue ta icio no ni tu Makombe sasa unachaka nini? Mtapatana wewe unamjua. Mtapatana tu, cheka tu. Guti mundu mutongoria ona ramari utetini ona president no marira kama idori. Mushiwe thayo igana kwa igana no mwetu ukoragwo Vatican kwa Baba Mutheru Pope only togotire mutumia. No condition. Kukunge guothe ni kuri mathina mako. So what I want to say as I conclude is mutumia ya watu matokeha, she has fought many battles. She has kept strong. She has refused to age desperately. She has taken care of her family and herself too. She has taken care of church. She has taken care of priesthood. Na niahete Bishop Mwangi Wanjiru gitio kinene muno tondu nie mundu withero na wira tutihotanaga na muthuri uyu ne ndimuhete horo wake meithia-ini kuria okire kuri ni uria Ngai anyitithanirie nake na uria acokire we akihota kunyita aya airitu aya very beautiful na onge murata wakwa ne ngumuoneta haha Mwini Marian wa Gethima TV. Yes, airitu ta riko Ngai akurathime muno. He mundu bishop wa horereirie utoi wa Mbui wa Njora uri orona haria akienda kanitha. She is a member of the church priesthood kwanza ni mundu fora. You may not know the work you have done, even kunyita makombe, kunyita waru ino waru ino na ne waru ino no atuike anything anytime. No kuhoere, no kuhure any minute. Ona no agwe anytime. Na no ahora ini any minute. Na nimurata wakwa muno. Na she can fight any battle for me. Igirora ashiro haria bonyeza magishi aireto asio beautiful women who have chosen to serve God. Na magetekera ko serve rugura mutugateri na mam agetekera airetu athako makomathoma gwake gucira mucicio we thayo ini munene muno na mundu ne mwende ni Ngai tondu riu gwakwa ni hinya ukari airetu athaka gwakwa mukoro ndendaga itheru riu no ndeto icio reke icio nĩ Sophie oĩ icio maũndũ ma Sophie niĩ ndiarĩtie ndeto ta icio sija Sophie ni anaongea hiyo evangelist Sophie ni anaongea niĩ ndiĩkĩrĩte mũkonde na ndigwĩte na Sophie evangelist mena pastor Gitita nĩ moĩ ndeto icio lakini generally atumia aya mokĩte haha makajoin rika rĩa mamu wanyu wa kĩroho mama senator mama bishop magatuika Bishop Reverend Gitita Liam Dereva Wito and the other Mary. Do we call her Mary again? Mary Kariuki atumia agima tuhubete guo magetekera kwikinya na magakorwo atumia riu ni mothers mena Mama Alvin your mother spiritual mother Shosh kuna mama alimuita Shosh Chiared hayuko hapa. Now when I see this, I see how atumia ahujia aito mego koromena example jakamuno. They will learn from mothers. So kina Virginia mukikuja kukua mothers about 45 about 50, you'll be very good mothers. So the pastors we have, some of you near our age, yeah, good mothers. I salute you so much. Virginia, at your age, kuna Virginia mwingine hapo karibu. Jifunze na yeye. Utaona how a woman wins and a beautiful woman. See them on the TV. How beautiful women like Juanita Bainam, how did they make it?
na maro ile bare hana atia. I want to believe ni mokweruta na tumia aya how they have won. God atoke another wave ya congratulate mwiritu huyo. One igwe ni chief tumpe tu igwe ni chief hapa. Yes. Mara tatu thank you. One, thank you. We nioe na nejoe nioe ni muthaka. Neo ne thiri joru muno mutumia wothe angimenya. Da control kaga ginya ne Bible. Akararagia ginya Bible. Mutumia muthaka akararagia news. Mwazo mate githima TV hwaini. Gari mwe kumete mwana wa Meru ona tari kiti yako gagwariye ko Meru kwe kimako kakwe gari kima Meru. Yani akararagia muthikiri go kwenda atato makuiro ha akamakaragia news. Beautiful women to manage one even na Bible kanithaine, it's a difficult thing. I love the beauty I can see that you have brought back to church. There is pastor here, Judy, a woman of experience. Aragia nake muno rira rothe gukoro tungata-ini uyu ni mutumia roete bara and a spiritual leader for very many years. Huyu naona evangelist office msichana mdogo amehubiri na mimi more than about 18 years. So what I am saying is, Mary, you have no reason to fail. Hakuna sababu. Kaeni chini wa mama tu. Hakuna no rona gitumiki gituma gwaya. Githenda hitokite kou guothe. Niki kingi. By the way, taru ni niki kingi ngoithia. Riu niki itoi, niki itagereire. Ono ndumwe ni ungituma ngwe thiini no umwe tu. O hari andu metanagira saidi themba. Kungitukono koracokerwo. Ati anakene maracokerwo ndithemba. Ni ndingikorwo ndi muhonoku. Hau ndingicoka. Ingikara goganda. Jaragie na cieko. Daura goganda cieko guo. Riu niki kingi tungicokire kio thutha makumbi. We only have to support this mama. We am happy tondu thae mweti nginyu ne nduma yoka tene. Netene no tene. No ni twanjirie rugendo tene muno. Na tondu twarikiria kwa mutumia uyu, my friend and a close friend and a close family friend, a close of my family. She was trending mami yakwa. She was one who adoma trendaga nake na masakaya mami. So I know who she is and who she is to my family. And the reason why to ya na bishofu itotekera toterie kondo kumwe tukugeraga kwa muhunjia witu twambiriirie guthi gwake mbere muno twina pastor Kagunya na bishofu tuka ni turoka turikiria haha na bishofu hetaimu yothe tondu we ena mahinda maingi ma kumwariria ni na ne hinda inene riu ndirona mageca-ini guku ndiranyihiri mahinda ne ya Sophie muno na gitita na Sir James. But I want to tell you something. The beauty of the heart is never worn out. Mother Teresa ahurokire a mother of church emutumia mukuru. The beauty of the heart is never worn out. Beauty of the face can disappear anytime. No thaka wa ngoro ndukehera ngoro-ini yaku. Uthaka wa ngoro atungatiri ndugacenjio ni age. The beauty ya ngoro ndiri gender. Gutire female na male. Heart is heart. Make your heart beautiful. That beauty will make you a king and a queen. All the time you'll be there. And that's the reason why even today I can still preach and preach another 20, 70 years if I want. I can preach if Bishop can assign me. I can stay home. But the beauty I have in my heart, I smile to everyone. I smile to everyone. I met some of your pastors, Madikoine, Geshire ne ICK.
riu ndamgeithira tungati ici tukihagana ngicoka ngimera metambure makijete de wa priesthood ko ngamuria ko ni nguga mundu wa ICK akanyinya-ini na to ni ndigaya nagia andu na ndamahimbiirie eha muiritu ucio mwe Susan ne Suzi huyu mwe honda muigatete na mwana na ungi na viji ya ndakemerete riu andu a ICK ngai murathime na hari mundurume pastor mwe so geni pandeire yes ne mama jerire ihi turi ruguru mwangiza ka ngomoria ruguru ake ha ngemaka na I met them in Muranga were off live by the way. Now this beauty is giving me the passion of becoming a father, and you cannot be a healthy father if you have lazy children or fools. When you have sharp children, you can always be a happy father. Now, you guys, I can tell you, you are giving me a meaning of living again. After passing the age of 50, I am the half of life. But you are giving me the meaning of it again. I am saluting you. I'm praying for you. I'm happy for you. I'm saluting you. And I tell you, you'll go far. Gayura wana to mama goroma kwa maigira maforori. Gayura wana to majetero airport. Ni ando itoi. Makoya kifao. Igoro. Dauma no dorire. Haria gona mande kita JJ getahi. Na matira hota kwa dekarito maina na gekoyo. Mande kita maina ya mwana. MINOR. Leo davi hokuma geje makajoria. Are you Pastor Maina? Gekamnya ne Maina. Ne liye. Maina. Na gayusho watuma ginya noge arotuma inyui muthiuruke kuma mihaka ya bururi uyu. You'll make me happy. Patrick, when I see you preaching in Addis Ababa, I'll be happy. When I see you preaching in South Africa, I'll be happy. When I see you, Virginia, preaching in the airport, Uhuru Park, I'll be happy. I'll be happy. So happy. When you people let this man according to thy the age will catch up with us all. But the beauty of the heart will keep you healthy. So keeping him busy for me, amejipunguzia kazi sasa gicunje kia 90 gaturumo inya gicunguruma kiu ni wararuta wira. By the way, na legendary ndariganirwo ni tondu ni gukoma ona mothe ni ngwendete gukoma ringi na ndemenya ni aranjita he handu hutagia thimu akanjaga no akinyira nyina ni akunyita through mama ningihihinyirio ringi na ndiramenya wira uri araruta na ndiramenya ni akengi 10 mundu ni ukorwo a establish wa bishop makiria maigana rimwe makanido mwana kiora wa bare ya wiri kuma baba wao guka wao ni mo bishop munene muno huko Kenya etiguo guka bado yuko strong Bishop Will ni muthuri mukoro no ageina mena mugambo murito gutokira tondo ngorere atoire nayo na kuwa gorengeni kamwana gaka ukikira ati kuma guko ucio nginya kamwana gaka na acege ore muwe ati mari ora inini ari niki ni ati agwekirwo ni ithe ucio ni undu mwega heroho wa gikuo utari kwao no gikuo kiria giukaga kia na nginya gokorwo to no nginya tugikue no ka family gukoroga gitengera muthenya ni mukuire he no tutungeteri marabatara gwiciria ona thuria kiama tondu gikuo ti murata. So as I finish, I want to tell you murugamite gwa tungateri my final words today. Gumuhewira muguthi gwithomera iheo ici ciendei ahoria ya ngita mayukie nie ni magereire moko-ini makwa aige ahoria ngita nie mwenyewe na waigua ndanyitirwo ni ya kigia wa Esther no watumire ngaikira studio ya mbere na ndiramwira undu munene andu matari ahonoku nio mandeithitie muno gukira andu a Kristiano ningwenda Christians toke gutuika hypocrites please toke gutuika generous vario mathiko-ini ni cieke mbeca nyingi
no tare uguo thimiti uri urabatara kanitha uyu tutingihota kuona icio ici irabatara kurikio kamera ici tunonya ndeithiuruke tondu andu aria moi miri aria marumagirira kamera mini channel yaku page. See what Mary is doing. See what is doing. Ni ndaingira haria ngucirike tukukugura kindu na tondu ni joe tungithiaga na ngari bishop mbere yako kwa hau kabera rari reverend ni aranyongoaga gathina kwa nyina ni ndiu ni kuinuka na ni reke ndereba wako arumirire yake ngona ni ngaigua security wakiuliza over unaenda wapi tugicoka riu turi nyita renge Mary nigetha twirwo ni kuinuka kwa nyina kou ni twarora na guku ndiciririe ningi tukora kwa mukuru korora nyumba ino ndarigwo ni kuningi then to find that's what my friend, my spiritual daughter, my co-musician, my co-producer, a good-hearted woman, a fighter like me, as someone who have fought battles to keep a good name, a woman who have kept a good name to keep a family. I felt good. I felt like crying there when I saw that. And I see what you are doing. Mary, I cannot imagine again you are back in the church that you came those years when we met, we were young. I cannot imagine you have become this strong. I cannot imagine. And he gave out a pulpit. Okay, kanitha emuhinyire kungoro akiha pulpit teno na kwa jira America ni ndakinya ngikora pulpit yake cicio ina Sir James ndio nikimekaga nayo nake ndio nete kindu ta kiu akiruta kanitha akijira akakuhoya na she was somehow crying, and I have said this again, I found her crying all the times. But one thing she used to tell me, Germany, I think there was time they can go to Witago Haimu, Germany, Tamana, Kuku, that's okay, Witago Haimu, the Quadra Matari Hariamari. Matthew Meko view, not Yoko. Neho, Aji, near Hoyagira, Nania Commandiro Mamuao, Ahoyagire. The same word that my Toajiro, nigga the reverend, Monkey Zakaya or Reverend, dealing with the Bishop. Mamuao near Moireka Horoaqua, Nania Diamoy. I didn't know these people. I really didn't know them. I have a name that's a great name, a big name. Nijoy Kainana, Tokaya Ginana, but it were in no way cocky. And I repeat again, I call Guinea Koirama, no, you may have Yone. Atrosho president yenda guthoma gwitu na nie ndiye na ndingenda oke hinda riri na ndingenda thina na no nyende othe magie na thayo na mendane na no nyende bururi uge thayo. But I tell you one thing, gukorwo wina rito already inene no guo rigiko kiingi tondu no guo ritho nyingi na no gwere competitors aige riu kanitha uyu muhaha ri na muthenyo mothe na wa wiki wa wira ri na mwatinda gukona twatinda na inywe ngari ta thate ri na riu ni murona haria turi ri murecire no inywe kanitha na hende twava maria mbere mugeciria rucio aria mari turigaine matirecire ne kio tuoka makanjia nao bare kanjio nao ni tondu matina wera na ni kwa jaru ni andu matangiginyira tondu ndina ihenya kumakira ndengerete tene ri riu no mambirira na kaire tugaka na mumenye uguo niguo kwambagio. So haha turi ni haria maundu maritu methagwo makurituhira mo than they are. Bishop urugamite mutikariganirwo kamuteine na ciarende aitothe ndebora ati mutumia ona mu ndebora mwitu mutikarigano no mahoya ine na fellowship citu tondu haria twamutiga ni ugwati ni muru wandu nginya matamui na kira maukoro makienda ni kuga ni hoka ferebu mundu ina ritwa na ni areho ne makari na magario ne nduthi ciothe cia ruiru ona ni kuhuragira OCPD joe ne jamu gisogo na kumbe na ndoito mahigete fara. I was happy, but I know tigiti wa
What you should do, I'm saying this in full glare of the cameras. Please, let's give this name the meaning the name was born for. Let us give this beauty the meaning she was created for. I'm not reading my speech. I don't read books. I don't read the speeches. So I'm not reading any speech. I'm not reading any Bible. I have read the Bible from morning. Lakini sasa si somi. Because I know what is standing. Giki nigesiga. Nandire no amwele orosio. Toda hujiri ke hujoke 1996. Hesedo mwake ina reboro. 1997. Kodogetago mwemuto. Toina hesedo mutole anake. Can you imagine ngicoka koina we nigesiga. Kerute toriko kihana ate agisiga gitikora mwaki urarerebuka no ni mwaki muhio na nigitogaga na gitihandaragwo wega no kigoithio no kihiuhira munyiti akihiuhira kirekie no gikio mai-ini gukihore no kirikio ndo no kinyugutherwo mundu murakaru mamiana tuhura nacio giki ni kindu kingihũthĩrwo kuhura kanitha riu ni itharaita kuhũthĩrwo ni shaitani no ni ndenda kuga undu umwe that this is a call a woman full of favor. I want to say that any opposition, any challenges, any discouragement, or anything that she went through to be what she is today will not stop her. Will not stop her. I categorize you to great women, great mothers that we have in Kenya, great mothers we have abroad, great mothers Adoiro, me America. There's a woman with our grace, Sister Mheshimiwa Sabina Chege. She have made it to make a ministry women. It's about FBK. It's called America, from Dallas to all the states. You can have aim like those women. You don't need to be white. You don't need. You are already white. You don't need more. You need the grace. You need to listen to us. You need to listen to men. Listen to women. You need to consult fathers. You will win. Me. Whenever you listen to me, na nedrona mwana kete tokira tena ile haha ogotokoro ya junior no ne sababu toikaragata tolearika no ne tolereta na ile no mwana kemunini. But this man ni tu amunyi ni hagia. I know ni haga. Do me a favor. Thank you. Garagana mukora ganado. Anene muno. Anene nanego tu atuwaga oguo. Na ndoeru ndonoka guku to ne muini no ne mo priesthood. Ona thisia samerita adatu. No aracoka kanitha. Na ne mo igataga no dangithi kundu. I want to say, Garoya, Mary, you are celebrities. That celebrity or celebrations you have from our people should not make you forget what God has done to you or where God has taken you from. I have kept a good name. Nine joy. Korea daru tunegai kaibaga. Izomo de yeveile. Kwefa de yeveile. Joy de yeveile. Nidi getekera onari. Kume na modo. Todo waho wabia. Kanadura. Kanoria ahana. Kanaritwa. I always appreciate everyone unless you don't want it. You cannot fertilize, you don't need a man. That's nonsense. We have become men. Na sasa Pastor Getita unajua sana sia kuiko hiyo haya. You didn't achieve that because you were married to a white. Adoito, don't bargain anything with anything. Keep your glory, keep your name, keep your goodness. Don't destroy your fertility. I want to finish
this because it has become bigger than I thought. And when it comes big, I come big too. I love Apostle John Paul among others. No hote kwaka kumenyothe na wachira Pastor the tall Waiganjo. This guy has been my bodyguard for about 19 years. Na leo ni pasara zikuni na mwaka leo. No akoreto muthigari wakwa official bodyguard. I gochira tikira kutoka official ta miaka ere when another guy took over. But he was always with me whenever you saw me. Na muthigari wetu agirite. Now murono kukunura turakunura hakuhire wakunuka biu gune kwa yao tigirie kukunuka na ameacha mambo ya bodyguard ya security anafanya nyingine kanitha mitoa muraradia wa priesthood niwe tumete kuo na niwe we kuo na rute tawera wa security wako miaka 18 na Thursday musafara wale tugakorwo naguo prophetic apostolic evangelical wangu biuro katogo todiro komode makanitha manana almost kumaro chine na nituhujiri ando aingi muno na tutikite crusade na ati hadu twegocete. We are going there turathi Muranga next week. I want to say this. What is this happening? What is this happening? Can I tell you? This is what we call revival. When revival comes in a wave. Revival is very strong. If you ignore revival, the wave will pass you. And if the wave passes you, you lose it. I thank God I was there during 80s. I was a young child. And middle 90s, I was an evangelist. 20th century, I was there. I have been there. And God has brought revival to me. In the last 25 years, I have seen it several times. I have seen people being healed. I have seen people walking. I have seen people talking. I have seen big evangelism. We have done it. We have seen it. We have heard the prophecies. Anapima kirava. Niyoneta kwanyu kuri inyui ashirika akwa ciana ciakwa kugerera cia ahunjia akwa ngona kwanyu gukiuma messages ngana hero nginya ndumiriri ciakwa nginya bangeirwo kwikwo uru. Even mwaka uyu something was very planned against me, something bad would happen to me. Na ndahorwo thimu ni mundu akijia 2 weeks na niĩ ndiheranagia na niĩ ndihoraga kakara tondu wa mbere nĩ mwenye ndiohaga mbia na ti tondu nindi ni tondu nĩ ndĩmutumia ũrutaga wĩra haha thutha na aragire gũka gũkũ tondu wĩra sincerely haha thutha Toppers KBC Roberto KBC na kuhendi kwa Toppers College ya driving na tũtirĩ ũndũ ũngĩ ati munene utoheaga mbeca nigetha njage gwitia niĩ heagwo mbeca nĩ andũ marĩirio nĩ Ngai toyo mwe Pastor Sa ama Pastor Zaki ũyũ nĩ ũrehaga ngũkũ kwanja rĩu ndwĩrĩga ngũkũ nĩjũĩ mũndũ kĩrĩa njĩkagĩra Sophie yani garuya ndarĩga kũrehe kĩndũ no nĩ mwana ũrĩa wothe nĩ mũnyamaru kiasi okay, now the reason why I'm saying this is because I don't want you to be bad people. I want you to be good people. I want you to collect money without lies. I don't want you to fake, and I don't want you to fake a prophecy. I was called by somebody 2 weeks ago. Bere ya wiki gere akihora thimu akejera utuko kwari kindu tha hakuhera yera nuthu akejera within 2 weeks we ugakorwo na stroke. Ngimoria what do you do? Akihoria thimu na no omothe ndikwira mundu nginono ngwira mutukatiri no na no marie nake amwira witite horoku. I ignored tondu nie gucira ndu akugerera maruo-ini na siasa na kuhurwo muno ni mami kuhurwo ni anake kuhurwo ni arimu riu ndaroria ndingihurwo ni mami hurwo ni arimu njoke njuke Nairobi kuhurwo ni anabii ndingihota ndingihurwo ningine mukuri no kasa kama mukuri na ngari mukuri no rugihura ni ndahono muno ni mami. Can you imagine? Never ignore any prophecy, never ignore any prophet. Ginya kana kanini bikiriria karuga ki rimo ndurengaga raini icio tondũ harĩ ũndũ ũngĩ tũrenda kuuga kana gwĩka, but never ignore them. Mũndũ ũcio nĩkĩo kũnjĩra ũguo ndierire bishop na ndiamwĩrĩte
no nä ndamwärete niä akauga rerende kwa må rwo no nä ndamwärete nä ndärathiä rå raya na ngamwä ra ngathirä na ngamwä ra akanjå ria ndå ndå ndä renda na ngera reverendsa na ngera sambastas na ngera dimini na ngera pie wakwa nä ndärathiä rå raya ngagata visa ngarä ha agency muthenya ucio ndariaga guthi kuoya document ciakwa ri that night niguo ndaguthirwo. Even today I don't know what hit me. Na gwakwa nja nĩ gwakagwo. From there, my people, my good friends, I have spent time in hospital. Time in hospital. You may not know. You miss me on the air. Mwakiripenda gereka mwakwogena ne kuga maunene gwethandu kanitha aya matigereka atugatire kuma kigenda Pastor Charles aha mutumia wake mase ketita matigereka ndukimenya ona kamutiye ndukimenya mutie kanitha wito onoyo ndirega ati kumenya kimiri ndari kuo mikika keduke kehorani tondu bicho tomo ani kwa murado nyiri kanitha ni ukagwa tondu ndari kuo tondu ni kumutoma wa mathare na rä u kwanja kå nä marenda athi handå hangä na hoto kå nya mweri nja ya bå rå ri rä hotu indu nä mwä tä ke kwaga gå tuä ka ngenge nyinyi si watoto sasa. I don't know what happened to me. I have never testified this. Ask my wife. What happened? I recovered after 4 hours. Na ndeja na nä å tukå må thigari wa nja akä nyona. Then when I woke up I had no pain. Ona karuo ona ha kogo ni ndeciria no kogwa. But let me tell you, you can ask my driver. Igekenya thainya cia muthenya I could not see, I could not walk. Na gukinya thibitari hatire kindu kingi ni surgery ya mundu no nginya mathinje kiongo. Bishop is here. Now I must go through surgery. I called a doctor friend murata wakwa na hindo ndirahota kwaria. I can tell you, I have done, I'm telling you this truly, I have done even therapy for my time to come to what it was before. I had lost my Bishop King. Okay, konyona. Todo nida daktari mwamunene neuga dika hutiona kahiyo. Agaje poresa daktari tumunene oge nelia atacio taiwe nende murata wa murata ona we ngigwa murata no wite murata kogo kauro gakeja guthia rata-ini na daktari umwe akihoda thimu. The following day when I was now almost falling at the beginning magoro makoma tikidie mundu wadutire my bedroom ne family ya Sir James na Bishop Muthee na Reverend ni araigo biko na ni mamo hithite tondu masara kuteithie tukia baada to kwamba kwario ona matio iniki so mama called her colleague Bishop Yamini Reverend sawa no wanyitire guoko nigetha nyume ngitwa gukari-ini kuma hau andoito ni njoe rugano ruu wega thutha wa kuinukio mucii. Bishop no wainukirie tondu ni atumire na gitindika heo rutha utuku because the doctor wanted so much a good surgery. Omothi uyu ndingire guku surgery ya mutwe open ingikaria rĩngĩ mweri wa 10 na hĩndĩ ĩyo igongona rĩtigarĩte wiki na hĩndĩ ĩyo rĩ igongona rĩa Bishop rĩtigarĩte wiki igĩrĩ na nĩrĩatio rĩtigũkorwo na ndĩkwamũrwo andũ maguo openly can you even daring to tell me tũndũramũrana na hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ tondũ ngakorwo kũ we ndũkamũrana gũtikamũrana. I lost it in bed and the victim ndio wote kurugathie atire mundu kwanja thimu. I remember daktari mwe mugithi andunyire thimu ciakwa nigetha ndikarie na mundu and very few people could be allowed to hospital because we are fearing for poisoning. We are fearing to private wodi o mundu wothe no akingire na akuingiro tha irie kwenda na akihinyiririe dawa iguoko na hinyiririe dawa ciake iyo komete hau ya kuhinyiririo kauga mai-ini itonye koguo ni kugiria ndereba
I carried the security. Bishop Koroita around. Bishop Arata get Joshua Simon. Bishop Mother. They were doing their rounds. Sometimes I got a good cover. To ignore the security. Even any police officer didn't know where I am. The media didn't know where I am. No Akerubatu, boy. Nobody knew where I am. I could not walk. I'm talking of, I think fourth. When did you come to see me? Chairman Vito, yeah, Chairman Watosu, Chairman Wakamutine, the rest, I think it was, they really covered. But najua kina Susi walijua, some people knew. Lakini, ikatulizwa, wareno, ndetosho no amenyire. Mukatuliza, garoya, wakatuliza. Diari mudu we hado hega, nie huruchea, dire daddy driving ya huruchea. Diyo yotu warago. Kuko huruchea tinya moja kwa kutaro wabio, warute tuotene. Akondo na license. Gairo kugiria guthiko. Tondu fatane woka na we wikirumu ne private kumorere ucio uthigiteine ndungiuma no mukaiguanire na ndagitari ndakana kuhe irio ene nigetha ndukage na any waste unless muthuri tanie uguka hinguro ukaruto mufuto no muiretu nasi nigetha urute ususu hado and you are not sick. It was done. It was done. It was done to me. It was done to me. It was done to me. Lirada hotia kumia magorothi. Muiretu momero ne wanyitaga guoko kadwara oguo twakinya murango-ine ndagitari we in charge akaguthuka kumwira mucokie nigetha ndagasiripu tondu mundu cia ngigwa twagia stroke ni ndaigure stroke thibitari maita manana no ni nderitwo mbere mathiko igire no stroke nderitwo ndagitari more than 80 times nginya magoka makaria moende mukigu tondu ndagitari meciragia andũ arĩa makomete thibitari nĩ iri mothe meciragia komare gukiga. So mararo kama maragie githungu ati na mararo la bisha. You know this this is not really a very good condition. This is it's very worrying. It's surgical. We might have a neurosurgeon surgery. Ginya magajonya maina ayuebo ginya makagera ati makaro le higo kana ne higo survive theater. And doctor came akinyetia moko haha na ndakuite stethoscope nego kuwero kuiyo ne aya junior sto ndagitari munene mundu munene muno okirathekete he was happy man kujira. You mean minor, you are that alert? Gemara yes. Akija, you mean we are not going to theater Gemara weekend? Akija, I'm happy. Akija, thank God ni mundu mwega ndagitari ucio nake Bishop Mwangi okete muthenya ucio dio ni dia muonire no ne ndarago ndamugeithirie no tutiaririe na ngihana ntatareho and he left. Let me tell you, this man among other muthenya uria ndahairwo rutha na ndiro ndiguthenjwo aikarire thibitari kuma thaa thita nginya thaa inya cia tuko, and now surgery was never done na nginya thaa ici ndire ndekirwo na ndire kindu. I'm preaching, I'm thinking, I'm doing my programs, I'm back to my psychological training, I'm doing my topics. Kamembe did me good. Very many friends started coming. Bishop Naratake, they just came home. I started walking. I started walking and coming again, even going to bedroom. It happened last month, not last year. And this was done for this man
not to be ordained, or for this church to go to this level. And this church, the only thing to be done is to silence me, or to finish me, or to make sure that it will not happen. But the time down mire na gekoro no nderehe kanitha security makire you saw me how I walked to the church. I was hold. Some thought I am under some conditions. Some didn't know where is my tongue, where is my right thinking, where is my walking. Na nedamu inire na maguta mareke kumerohia ini geinuka. And did that so kadi vitari ona kirini kidina die. Mwena time mwele moja amwonie bisha siasajari what happened to my head, what happened to my spine, and how I got healed, and how my doctors can talk to you now. You can talk even to professors of spine. Makweda dire hado dati dana gari dire na ona dotomo nyumonyiki. My bodyguard was Pastor Judy and Pastor Iganjo. When I was Roshine, that's I know, ne Bishop Dana has security. I had the fatu no horosia nina. Ne Judy evire, we oka evura. Evura gatatine kaige. Bishop Pastor Iganjo evura. Nanyoto tite now. Nobody among us you know. Even now I preached to you almost 1 hour. 1 hour or more. Tumeshida na nyinyi na tukoretu oguo. And I have been in church. I have preached like 4 messages. Good day kameme, like now 3 messages in Magesha. And I'm good, I'm strong to see you. By the way, I'm strong, I'm again, I'm there. I cannot get at the Maudumare police case. Nobody can help me. Nobody would. I needed doctors. So my security is with God. When Bishop came home, I got it. It's a very emotional. Todo kana gari yake drive decidire oka memory. Todo mamirigo atiketo akwite decidire oka memory we. No okite gainya mwenetie kwina bisha njigite gwakwa. And I was mourning. Looking at my mother's portraits. My kids are just silent. They don't understand. They are juniors. And let me tell you, he came. I don't know how he came. I don't know Regina Aganewe Naravarisa Koyamaumire. They came, and these people decided. Wakerubas came. They sat down and decided the action that would be taken for my care. After that, they did it. I don't know how they did it. What I know is I'm not sick. Amen. Let me tell you, a great person came. Nakera kejira dero negai, ero negai digewira. Nada koroti ugugai ne kujuraga. Getigera muno. I think it was almost 13. Na siya komeni na mae na gukeruto gekonenda gitari. Leo kuiguate na daga gutika ko hujene ngokuare wangeka atia. Ndatigira hau. Ndatigira hau. Hey, man, no eterere. This man refused. I surrendered. Go, Shiakwa. He refused.
I surrendered Muthigi. He refused. Ginya muthenya ora ndiramwamurire ne ndamurire ulikata na nguo. Aregire nguo ciakwa. Sasa nitaweka wapi na nataka kuzirudisha church si zangu. Sikireo hau. Ni uligira wenda. Alikata. Na kiraga pio, akiraga Muthigi, na kiraga everything. See how now the Shadagi carried that dam or Moradi rooted a national league. But I didn't want them. I think Koragawa Kakwa Kwa Giteri Taharoni. Todd Haroni Girago and a go. Miriam Waki Horo, no the Masha Betty Musa Marieri. Namusa Tikwaga Nataga Neter Morgan, Kita Uru, Namagasiarina. Makiarira muno makiuga leo mana muiritu na mu South Africa kwaje muiritu so tuka gagana wa goko dio kana wa moranga karogia ucio mali na Musa antana tawa goko na gitu kama Musa ni akita uru haria marageria ngai agioka ta imagine no ndo wa nguo ndahutirie Haroni atungatiri mutikarute nguo na mwashuruta mutigate chokerie bishofu na thayo ona leo iyo mambo tutaongea tututire turaikara na bishofu ni ndikimwire wega biu ati tiwira ndiratigaga ni gutiga ndiratiga biu ni kuhuruka ndirenda wene aranjiraga maretwa mange maigi mena my wife na pastor sakwa na bishofu but myself then you wadaga we kogo ni kokwa kigitigera ikiage kriatia na kuma haude mokuo de thibitare we ogekatia ile tikotikana no horo akamodo ngai yake hiuka riu ithenya ria kwari ngaruya ni angekionire undu ni angeinire bogwa wa gwito kanitha wendagia mathanduku ringiagorirwo kou tethago bogwa wa ile kitu na yo ngarogamire na Judini murata wakwa muno ngarogamire na rio Jane na apostle John Paul are India agecokina ugokomba gwikurukia mwire tone muvea na ogokire na ginyo mutharaba wa thakaramendi riu ri ingiathikirwo no Mainanga James Maina arata kwa Bishop Wilson they would have cared but it was not time for my brothers or my seniors to do so to me. It was not my time to do that. You needed me. You needed to hear this. He needed the anointing. He needed the guidance and the support of a father. So, mipango ya kanisa hii ili change automatically. Kuma utukorea daumire gari yake akiduta na are wiki na gari are thutha yari yakwa na dereva akinyita guoko. Then I went to my wife and I sat down. My healing started there. I can walk, I can run, I drive, I do anything. I have no pain. I went back to Kameme. I went back to you. I am here with you. And we are going to be together. I lost my mom last year. I lost her. Mwarioria akuire. Neguo dakue igiakuire. The same date was the date I was almost finished. We refuse. I was told by a prophet, a woman of God, dogathi kwanyu gutwara ihiga ria berera ndugucoka na ne ndamwirire ngituma gari etoikaine igithina ndereva na murata magitwara ihiga ria kuigirira kaburi ka mami na ndiathire. The issue was I could not come back, and I know what is being discussed, and I know I will jump all the traps. It's not my first time to go through that. I'm going to have a pastor for about last 14 years. It happened to me. Toikairionado, Totiganirionado, finally, the Comiraga Kandi 13 days. Omode Geruta Gueno, no she did wa Coheosi and Anasiesi. Usia Shansa Coheto, Najirago de Jo. Hano Tamuanu.
Shakwa ciothe nĩ cia gũthĩnjwo. You ask my wife, how did it happen that I ended up wardy after eating and drinking with people, after having fun? How did it end up with a surgical problem? How did it end up with a medical kyogo? How did it happen? Last year I had lost my... How did it happen? I don't want anyone to investigate it for me, but I wanted you to know, and the church to know. You are all, most of the pastors, I know, wengine wanatutazama kwa media, I was to travel. I can show you the air ticket to where and to where. My stopover was where and to which state, where I was going. I'll give you the document. Not to do you I'm telling you the truth, not because I need offering. No. I don't say I don't need offering because I'm stubborn or rude. We need the offering. I need the offering. Every bishop, every pastor, but I cannot trade with you. Bishop refused. On the online, I hoere besa. Muijiristi ni agiathira tano yake arie. Viji agiathira arie. Liama gotire mundu uja my beautiful choir here. Kegosho wiki ona meriene agokire ogethima na agiahothithirie. Wili si ungechangisha. Who paid my costs? How am I to know who do I needed to? Because karogano ile kau niko giathire maundu meri karia na gaka. Leo moinuka muthimoe mimi sijaacha kanisa na mimi sijawaacha, lakini kila chano iko na mpangilio na kila kanisa iko na uongozi wake. Ona Kenya ndehana Uganda etiguo, ona tutihana Tanzania, na nikio nginya andu aitoro na makigirio kuingira bururi ungi nginya emeritus munene wa watho wa Kenya etagwata CJ emeritus akigirio kuingira na bururi ro kwaragirio kuingira munene wito wa watho emeritus saying the former one with honor. Ithe gutire kundu nginya mathakaga wakiri agiri tukuingira tondu bururi ni uri mawatho maguo onene waku nduramakania. So ona kanitha uyu ni uri mubango waguo. If it came for him to take over, that does not mean I'm crying. The time came. The time came. And it came. But that doesn't mean I'm dead, I'm sick, I'm crippled, I'm poor. No. I'm working with him. He will give us direction. He is the one now. And I did it during the day, and I did it during the time. We are appointed for August for him to hand over the headquarters and to take my staff. If he will agree, we are still talking with him, and we will talk about it. If I talk about it, he ignores. No discussion. But I declared it. No joker. I'm not a joker. I'm not. So it is truth that I have now almost taken the leave officially. If Kamuteine, Abuja Muranga, Adwanyere, Ahujia, Ikarai ithe, Mofage, Mokamudenya, Tohaise Kare Kagogana Kedikuata, Tonegana Modo wira wake, nie nani mureke thie kwa maito gahuruke kana thie gakome. Hiyo tutaongea, mtaongea na nyinyi. Lakini kwetu sisi tumepanga already. Ona makeka niko gutigwo guore kana namago take over ite kohotare matia kemakire ogatagata ine kau kada waigecenjia moko ni kwa murwo mundu. Sasa serikali imeenda tayari, siasa zingine za mitandao ni za nini?
Mutiamenyire within 2 weeks he was gone. I don't have the honor ya kuheo gite giki no ndo agite yo kiao korwo mere augire huruke haria no ho ingikaire ta thuri aria angi na hau huruke hara mundu ekwenda huruke ndoka gwake. That honor is there. What is there is sikizaneni kabisa. Mheshimuni huyu mtu tondu twamuitiririe maguta na inyui twamuitiririe bururi ukionaga na andu ni mamenye gitumi. I am not going home because I'm in politics. I'm sick, I'm bewitched. I am not. I am very okay. I am only felt I need to rest. And hiyo naona venye mnafanya mbao ni mukwaririria na kuu thutha-ini ni hanyu. Ona Uhuru wa Kenyatta koti haraya na haha kianda Isabeli na ndarutaga wira na no ya mutungu koja gukire wira. Now as I add, I thank you so much for the time I have been your bishop. I thank you for the time I have ordained you evangelists, pastors. I ordained you in one day. Amwanyu. I have ordained more than 100 people. Now I have given the chance by God even to have Bishop Mode, to have Bishop Mwangi Wanjiro and others. I got the chance to do it and I'm very happy I have done it. I want to know Reverend Zakare Oradora. Ara siriria ndike muitiriria maguta gukorwo itare hau gutiri magongona ngiruga matondu maguta matia ukagwo no maretwa na wabici hiyo tu ingine nitakuwa tu moje tano ndionekaga koguo atiga igomba gutiga undu umuthe wira ora wothe twaruta ndahuthira kuhutia maguta okwa Paulo kwa John Paul ingine yote ginya Sunday bishop uma kwa muro auma free yake tondu ndahurukire by the way ni hindi guthi kuhuruka hihi tondu ndahurukire tondu angiagithiri atia no ngiakorirwo kuo nani angesimama vizuri na kichwa sawa. I had to wait for him. Now omothi ndamuririkania igongona riake ria mbere fio rituma ria omothi riari ria kanitha headquarter kanitha wothe wira wothe tugicokia church back and now we are back. So I have done that tondu wenda toiria hihi mundu atangihota gucokia Mary ndangihota gucokia John Paul ndangihota gucokia Bishop ndangihota gucokia mutingihota ku discuss, but I have spoken to you that those two things happened but they were not related. They happened but were not related. They were only related prophetically. Ohaderwo na thimu thutha thiko wiki igiri ugakorwo ucoka ukore withi we ungika atia. So now I thank God kanitha wa Kamutini kona tuma more muna kundu kukonge. We have very many prophets and very many people here from the Voice of God, the headquarters. I know that you're praying for me. You are doing the best you can do to me. It's just to pray for me. As we pray for the nation, I want to tell you, I'm strong. I'm emotionally happy. So happy to see you people. So happy this evening. Now, Friday, Nero Shumutigawega, Sato Mutidenigewega, Sade tuonane, Nega koro kanitha, na nitakuwa nikitumika. Pale hawa vijana wananikubalia. Lakini kazi nyingi ni yao. By the way, dogi koro weta kitari muruithia. Kuma miaka wito define ro mi university ke ja kuruithia na wena miaka 90 no uruithagia. Ona we conokera ciana. Ndikithomithio kuruithia ndina miaka 25 university na ndina 90 ndio muruithia. Riu no njikare thi nyona gacio marua marahona atia. I thank everything and God for everything. I thank God for the Garoyan and the rest, whatever you are doing. Thank you for the love. Thank you for
adana mato supportete Pio Brandon na timu ishoige ahoria gita Shiro Bonyeza adosho the masapota wa Jora. The way you support the church ginyare no to na irio na no to kuria mimi na washukuru nyote. All what you do, you most of you love us. The church is growing. This number you see here ni atugati, and most of them amona magira gukoroka kana ne worthy to Thursday. I am happy that he is strong to go. Gaya korathime Baba Shiro etugo Baba Shiro hii uichukue na ukue serious. Hiyo ingine tutaongelea. Mary dako hego koko wakwa. As I met you the first time, I bless you. Get on Roiro. Look behind you. Ebu piduka nyuma yako. Uso tu piduka kabisa. You see your bishop. Use the man. Orawade haidere to ya Christine ya rame kwa muru. It's because of him I did it. Continue respecting him. Kakwa huduma. Fight on. Soldier on. Keep the strength. Dina berako jerera. I want to surprise you before I pray for you. Numona gueno jekerete. I didn't know. Yago retonu. Da menyera haha. Yago retoni miri. I don't know how I have to. It was a gift from her. Nare here wiki to my home office. I was surprised. How then? I just felt it good. And then I find this young man, strong man. Kegosho. Ujamawa kegosho. Anagita gata kukota marito mao. Adumena marito manene. Uyu musana na ito nani? Wambui. Yeah, good. I remember doing good in the conference Mahiga. Yes. Yeah, I remember. By the way, I'm one you get to Ghana Digimomenya. You are too many for me. Lakini bishop wanawajua na wengine wanawajua. Nyiterai a bishop washage, nyiterai Sir James, nyiterai kanitha, nyiterai Sophie, nyiterai headquarter, nyiterai kamuteine todo muthuri ajia gothi todo kumutindika muno. Kumukufatara kwiruta muno na murute wira na mutigacenjiona na remember my family always you pray. Remember me. I need you more. Thank you. God bless you. Amen. Let us celebrate our Papa. We can honor and celebrate him to the Simama. Let's celebrate the man of God, our Papa. He's a great father. Ukiona kwa kizakayo eno shaba umeneni ulia papa wa wahana. He's a great man. He's a mentor. He's a father. He's everything in my life. Tupige makofi mazuri. Now, Melia Solaki. Kanitha no gwikitwo morning glory umuthi tondu ni jero mokire tene tondu nduma ngina ite kuma na ndu bekubangaga kanitha uyu makiuthambagia kwina ndu bekulambagia ngina guku floor. You are so lucky. Kanitha uyu wikitwo lanchawa twina kuguguo nikio aya tumakonde makeina magiseti indo ici ciothe magwikagira hinya wa Ngai thini wa lanchawa. You are so lucky that even in service yake kila guku tondu ko toka kuringeria ithari ria twaingira haha twakore kodera ithari na gutegia kamutini kumatha iko kireno na ndia guku kinya na emwe rio twakore kodera tweka even in service. You are so lucky and the video liko tweka kesha wewe the first kesha have kesha kogo kanitha gutekero tutari na we so lucky kanitha uyu niguo ashirika abere ni agenjeri aikaida abere o no go muciara ni gatari is that to me because it is so prophetic. Oh na agenjeri mo kamage ya abere Ngai aroko heko kwa mwena uyu ando iru tagawina na moko meri Ngai aroko heko kwa mwena uyu aria mari kunyitagirira na ndukahe wandu wa bara papaje ndio arogire na rohiu ithu tutikarewa
rohe wanu bari kunyitagirira athĩnjĩri atungatĩri bari rũgamaga nawe Ngai acoka ũmũthĩ kanitha ũyũ rĩambo rĩa mbere nĩ sawa Yala tukinye mko matũra-inĩ itanera akibishop ũrĩa ũrekire na mũthĩgi ndĩmuti ũrĩa kaũndũ karĩa mũndũ arekire na mũthĩgi bishop atũtigĩra mũthĩgi nĩ ũrĩa twakenete nĩguo ũrĩa twanengerire anyite mũthĩgi onire andũ othe matirarathimwo athiage ka mũndũ ũguo na thimũ wanyoike kai na nĩarandĩkĩra ibuku rĩretwo A Content with Weaknesses A Content with Weaknesses, turning your weakness into a glorious destiny. That is powerful. Na tondũ baba itũ nĩ mũthomi rĩrĩ tũkũmũnengera kone ũrĩa wanyoike arandĩkire nĩ mwandĩki wa mabuku na Ngai akĩrĩ mwega. So I'm telling you, you are lucky. Urute wĩra na guoko gũkũ Ngai akũhe athĩnjĩri wale wachungaji ambao watakuwa hapa ndoka tondo leo kanyo bishukirwo. I know you have ministers wale ambao watakuwa wanatumika hapa. Where are you? We want to make a declaration of this altar. Kwina praise team ikale mwena uyu, praise team wale mari tungataga mwena uyu, athĩnjĩri arĩa mari koragwo kuo mwena uyu, kanitha wa Rũirũ. Before ndimwĩtĩte nĩ kũmwĩtia maguta oro rĩu andũ aya nataka wote wakaya hapa because we want to do this. Ũngĩrũthĩrĩria nĩ wanjĩrĩria kũgĩa na moko merĩ, guoko kwa mbere wagĩa na guoko kwa mwena ũyũ wa thĩnjĩri na waru ĩno nĩ ũndũ wa kũhiũkaga maũndũ-inĩ maku mothe. We ũkaroraga we ũtindaga ũkĩroraga ũyũ ndĩrakwĩrĩ wĩciarĩndĩ wa mũndũ ũyũ woyũ tutua maũndũ maya nao amerorage ũyũ nĩ ndĩkũragia ndamwona ũtarĩ hau ũkanjĩraga wĩha hũrai waru ĩno rũhĩ wega. Now ndandigwĩra wone kanitha ũcio nĩ wanjĩtie gũciarĩka. We have singers na twina ashirika arĩa me haha maikaire thĩ na twina the ministers. No we ndutaga wĩra na moko merĩ, ndutaga wĩra na guoko kũrĩa. Ndakena mũno makĩria. Thank you. Hũrai ndungata ici rũhĩ wega. Huyu jamaa siku moja nililetewa na Tony. Saa hii Mary ameniambia kwamba Tony ni ule wa keyboard. Akaniletea kule Kamotini huyo jamaa. Akakuja kule. Huyu Mbelgium huyu. Na saa hii head atakuwa akitumika hapo. Let me tell you. Tutugatete na Tony makeria ma miaka 3 na no akwire kigongona ile kya priesthood ni tuhimbagiria heo na maguta mane marathimaga. So ukiwa kwa hiyo keyboard tondu ni njeru maundu maku manjie kweruha hamwe na andu arĩa marihuraga ngita ici Ngai aromũrathima. Ũmwe mwena ũyũ wa thĩnjĩri ndungata ĩno ndamunengerayo itarĩ mageca, ndamunengerayo thĩinĩ wayo ihũrĩtwo nĩ ũũgĩ, na ndamunengerayo kanitha wa priesthood tũtirĩ mbara, tũtirũaga na tũtitihanagia na tũtirũagĩra position, tũtwaraga ũhoro ũyũ na wega. Rĩu ndamunengera we mũrage mũrore ndungata ĩno na mũtungate kĩgongona-inĩ gĩkĩ na mũtungate na mana roho. Wega wanyu nĩ ũmwe. Kanitha wa priesthood ndwendagio ihato, ndwendagio ciama, ndwĩkagwo ndaribana cia kũgaragaria andũ ũkĩmakinyangaga ũkĩmarutaga nguo, tũtihakaga andũ nyondo maguta, ithuĩ tũtiĩkaga maũndũ macio mothe. So we are that clear na twĩkaga ũtungata wothe na hinya na ũhoti wa Ngai. Na inyuĩ maguta-inĩ maya tondũ nĩ njũĩ ihinda rĩgũka no ndĩũka na no ndĩũka haha nĩ njũĩ nĩ mũkona ũrĩa guoko kwa Ngai gũgakorwo. Hũrĩrai ndungata ici ũndũ wega. Another thing wenda gũkwĩra Mĩrĩ nĩ atĩ wega waku nĩ ũmwe. Thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria he rũĩ ngwĩrire rwĩtagwo Pishoni, rũkoragwo na thahabu na betha. Rĩu harĩa ũrĩ Bishop waigua na hau nĩ rũĩ, waigua nĩ rwagamba, koguo menye wĩ harĩa maĩ mahoreru makoragwo. O ta mũtĩ ũhandĩtwo kĩgongona gĩkĩ gĩtikahuka, gĩkũneneha na kĩnenehe mũno. Na tondũ mũndũ aneneha kĩndũ gĩkaneneha kũmũkĩra, mũndũ aciaraga kĩndũ gĩkaneneha kũmũkĩra. Baba njĩrire nĩ anjiara nganenehe, nawe ndagũciara ũmũthĩ ũnenehere Rũirũ, na rĩrĩa tũrĩũkaga gũkũ tũgakenagĩra kuo. Andũ aingĩ nĩ njũĩ nĩ magũkometereirio ũrĩa ũgwĩka kanitha-inĩ ũyũ wa priesthood. Ithuĩ tũtihenagia andũ nĩgetha twake, no nĩ twĩraga mũndũ ũngĩigua nĩ ekwenda kwĩnyitĩrĩra thingo
mundu ngigwa ni kwenda kugura dirisha, mundu ngwenda kuigwa ni kwenda gwikira screen, mundu kuigwa ni kwenda kugura macini, mundu ngigwa ni kwenda kugura iti na njiri andu aya ma njuge ndaruthiriria uguo ni ndirona iti imwe bishop atiri ciao muheanire itari kuo ciuma cia kamutini bataithikiria mundu ni agwatagio ithanwa ndirari ho na ndirakuhete no mwaria nao admin wa kanitha turagire na admin wa kanitha gwitwa Alex where are you aheana ndiaule waheana ite niguo citigio roko ndugaciikire ngari atu ciroke na ku uziace huku itingeikara nyumba ile ino icoke ciume iyo ingine tulifanya ndakunegeria gite kiria tugata ucio nowe nitukite guko na ithu tukenyitirira thingo na ndimwirio na munyite nikio kira tumajuga ne ndiranyitiriire thingo nikira ugate iguru ni ngavite timie ni ngai indo iria tuheanite ngai yakeheanaga koguo ndahoya undu umwe ungiona handu unginyitira ruthingo-ini ruru anga ukuigua apostle hena ndirisha ngikira mireri likoni mireri likoni haria ungiigua handu kwenda kwinyitirira kigogona giki ni gwaka turaka na ithuĩ turaka maundu maria makagwo kanitha cia tene ciakagwo na miaka 20 na itiarĩkaga ithuĩ kanitha-inĩ ũyũ we are so lucky tuhetwo speed ya gwaka turaka na meri ũranjirie rĩ haha kanitha ũyũ wĩna mĩeri 2 hau ũkinyĩte 2 months na andũ aingĩ nĩmenyitĩrĩire nginya mũrata waku nĩenyitĩrĩire haha mũrata ũyũ uga wega mũno makĩria atĩ nĩarakũgwatia kĩũndũ gĩa gũthianga kĩ mũheci Prezo. Wesikulia. Moses. Ule jamaa. Ananifundisha kuoko. Ule anakufundisha kuoko. Mheshimiwa Moses Kulia ni joyo na Kenya nyitiriire ruthingo. Na andu angi mekuo. Thank you. Ngai arona thima andu aria marenyitira thingo. Nawe ngaruia ungigwa ni ukwinyitira dirisha imwe. Ndigakwaragiria. Ngiri 10 cioneka cia kwinyitirira. Ni joyo ari othe unjirite akina Wanjikũ wa Gitonga. Wanjikũ wa Gitonga your former boss ni arenyitiriire haha hau to ngiri ciake 100 your sister Cecilia na akaroka arahutia na guoko gwake aratigwo kindu PA wa Uhuru na akaroka ararehe kindu wakiruba bado ndokite wakiruba na ndamari matiokite so ugo nigwe turaka I remember rira twari ordination ini yakwa Mheshimiwa Moses Kuria akiuga ati na akipledge ni egutwara na kanitha wa priesthood kule gwothe tugwaka ngatho citũ iromukinyira. Now we want to do the final thing gwenda tu kwaria kirathimo iguru riaku na iguru ria andu aya na twaririe kigongona twajiriria kigongona giki tukiariria maguta tucoke tume hau twaririe ndungata ici na reke ndimwire mungikenda kurathimwo na gutonga Jirufini unomi tiai maguta na mutie kigongona giki nikio mukuhonera haha kigongona giki nikio muguka mutongereho na mutheremereho you are still young ne ndi murageria muturire-ini gwetha no haha no muone utonga na indo iria ingi cieho ni muyi uria tugaga tukauga mundu ni agiakagia. I remember hindi miri agorete agiikara muturire fake andu aingi matiui miri agiuka kuri na ikaraga muturire fake tondu nginya ngari yari okogwatio na arugamaga akauga ni celeb no ni ndikara muthenya mwe agiuka kinjira thina wakwa ni ukinyite handu ngai gwa ndinge uhitha tukiaga guoko iguru na ngai agikuhe mutokaya na to mutokaya ni matokoya ni ngari ciganona na ngai agikurathime. So turenda kwariria kigongona giki nigetha Sunday gigathomwo twarikia hau kesha itu tukuhingana kuria toni turugite haria mutikainuke mutarite turie Masai uko ni turaria no nginya turie kive ndukainuke utarite ranyita toni no nginya turie Julius no nginya turie wanyoikene jo ni urumite maita ta meri uguo aca ndungikorwo utarite andu akai no mwitike wanyoike na rite kindu Judy ukana ngai oho ni ya kwira ndungitikira
ndũngĩtikira gũikara ũtarĩte thomaga ihenya ũngĩona waikũrũka ũguo ti atĩ nĩ mĩtambo aca gũtirĩ kamũgate kamwe tu so nĩ tũkũrĩanĩra but before that tukwenda gwika declaration ya kigongona gĩkĩ nĩgetha njoke njarĩrie ndungata ici na nĩngwenda kũmarĩria nĩgetha thĩinĩ waku ũciare kanitha mũnene na ũciare kanitha wa Ngai. Andũ aingĩ nĩ marĩingagĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ magatonga magatherema na makagacĩra. Tukwenda gũthoma ciugo ihaha tuheo microphone ĩngĩ nĩgetha twarie ciugo cuba wa maguta ũke nĩgetha twarie ciugo haha na nĩ tũgũcoka tũrathime andũ arĩa megũkũ amina. Inyuĩ mũgũikara hau acirika tondo na baba itu nake ndio ya ndathimi tukuthiruka guko tukiaragia na maguta na tukirathima andu aria maringiraga guko na Ngai witu ni aguturathima thiini wa maundu mabatu wa tene wa keri thiini wa maundu mabatu wa tene wa keri ithathatu kuma mwena wa 12 tuthiite uguo uthome othe utekunoga kuja hapa kuja karibu na mimi amen nigetha undu ucio korwo wiho mwathani kuhiriria kaa tu hapa kwa baba hapo. Mwathani twarugama mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha na kĩgongona gĩkĩ tukwenda kũrũgama na ibuku rĩaku rĩa Genesis 35 harĩa Jakubu acokanĩrĩirie ciana ciake atumia ake na andũ a nyũmba yake akĩrũgama ho akĩmera ũkainga muonie ihiga rĩrĩa harĩa ndoneire Mwathani akĩrũgama ihiga-inĩ rĩu akĩrĩarĩria na agĩcoka akĩrĩitĩrĩria maguta na akĩrĩitĩrĩria ndibei agĩkira akiuga handũ haha rĩu nĩ ndaheta Betheli harĩa ndiũkaga kũhoera nake Ngai akanjigua. Rĩu nĩ twakĩrũgama mbere ya kĩgongona gĩkĩ tũkĩhoya gũthiũrũrũka na maguta. Ngai tũrathime kĩgongona gĩkĩ Ngai wa kĩgongona we wĩ Ngai wa irĩkanĩro na ũrĩ kwĩranĩro ũndũ wothe nĩ ũhingagia. Werĩire Daudi thĩinĩ wa nyũmba yake ndĩkahora tawa na ndĩkaga mũthamaki. Ũguo nĩguo wĩrĩire baba witũ Dr. Bishop J.J. Gĩtahi thĩinĩ wa ũtungata wake tũkorĩra thĩ no nĩakona kĩrĩa gĩothe anatungatĩra nĩakona ũtungata ũrĩa mũnene anaruta. Twakĩrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkĩrĩthĩta mũgambo wa Ngai tũkĩrĩthĩta mũgambo wa Ngai tũkĩrĩthĩta mũgambo wa ũhotani tũgĩamũra ihiga rĩrĩ tũrĩtue baba makiuna ihiga rĩa kũhoerwo rĩa kũrarĩ na mabundi ĩrarĩ ona nyũmba ya gwakwo tu kũrĩa kuothe kũrakagwo tĩri ũyũ na kĩwanja gĩkĩ irarĩ o iwanja no nĩ kũririkana Mwathani nĩ wangũmire haha hatarĩ kĩndũ gĩũkana rũhĩa rwa maguta ngĩitĩrĩria kĩwanja gĩkĩ ngiuga mbere kanitha ngiuga hakĩke kanitha ngiuga hagĩe na ũtungata ciugo icio nacigwetire na hatiarĩ kĩndũ harĩ na ria harĩ na mĩtĩ harĩ na mahuti no rĩu nĩndacoka rĩngĩ Ngai ekwete maguta na tũtigoirĩrwo na tũtiraigua heho tũtirĩ nduma-inĩ tũrĩ ihiga igũrũ nĩ tondũ nĩhakĩkĩte we ihiga rĩrĩ nĩtwakwarĩria we ihiga rĩrĩ nĩtwakwarĩria we ihiga rĩrĩ twagũtua Betheli thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twaita maguta maya matuĩke kĩrĩkanĩro twaita maguta maya
ndũngĩiganĩra nyũmba-inĩ ĩno, ndũngĩiganĩra thĩinĩ wayo, no nĩndaiga roho waku ho na ndagwĩkĩra ndungata-inĩ ĩyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ angĩkarũgama ho agĩgũtungatĩra agũita maguta angĩkarũgama ho igũrũ rĩkaria angĩkarũgama ho ithe wa maguta angĩkarũgama ho angĩkoya moko igũrũ angĩkarathima andũ angĩkamahoya arĩa arwaru Ngai witũ kaigua we raise our voice mũgambo wake ũrokiria mĩgambo yothe ĩrĩa ĩthakaga nduma-inĩ mũgambo wake ũrohonia mĩrimũ mũgambo wake ũrorathima andũ mũgambo wake ũratũma andũ matonge mũgambo wake ũrwetĩkĩrĩka I raise my voice the mighty name of the Father the Son and the Holy Spirit I raise my voice ũngĩrakinya haha ũrigĩtwo ũrĩa ũkuga ndakũhera iria Ngai ũngĩgoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtarĩ ũhoro wa kũhutia ndakwĩkĩra wa iria Ngai kũngĩkoima mũndũ na ng'ombe aigĩrĩra kĩhingo-inĩ ndũkanage ũhonio wake nĩtwakũhanda makinya maku kĩgongona-inĩ gĩkĩ hamwe na ndungata ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Musa akĩrwo athuri andũ 70 arĩa marĩtungataga hamwe nake amwe mwena ũyũ na arĩa angĩ mwena ũyũ wale ambao watahudumu kwa hii madhabahu shika tu hapa shika hapo shika hivyo shika hapa ushike hivi wale ambao watakuwa wanahudumu hapa wale watakuwa wanahudumu huku shika hivi funga hivi ya wale wote watasimama mahali hapa hata kama wewe ni mshirika na unajua cha kuona sisi hapa kuja kwa bana na haraka sana washikaji waende nyuma yao wasiwe mikono juu washikaji tuwe mikono yetu tena watu witagwo Ngai witagwo Ngai wathani kuria twaimire kwari magigi kwari thina kwari cioho kwari mĩgambo tũtiaciarĩtwo kũndũ kwega no ũgĩtũiguĩraga ũgĩtũma tũkĩrĩ rĩu ndaingĩria ndungata ici kĩgongona-inĩ iria irĩnyitagĩra ndungata ĩno guoko kwa ũrĩo na kwa ũmotho na hoya mũthenya wa ũmũthĩ akĩanjia gĩthomo kĩa mbere gĩa gũtuĩka another ũbĩrĩ aungagĩria ingĩ ahoragĩria ingĩ ahonagia ingĩ ũngĩkorwo magũrũ ma andũ aya nĩ makuĩte kĩrumi gĩa kũrĩa gaciarĩtwo makorwo magũrũ mao nĩ makuĩte kĩrumi kũrĩa manathoma angĩkorwo magũrũ mao makuĩte kĩrumi kũrĩa manatungata ũmũthĩ ndaria na hinya waku ũmũthĩ ndaria na ũhoti waku maroingĩra matarĩ kameri maroingĩra marĩ atherie kuma ndagĩkeno Ngai ndamanitithagia matuĩke kanitha ũmwe marogia na ũtungata ũmwe na roho ũmwe wa Ngai ndamanitithagia Mwathani monagĩre wega haha marathimagĩrwo haha mahonagĩre haha matongere haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ makinya mao haha othe makinyĩte Ngai wa kĩgongona mangĩgoka thĩinĩ wa nyũmba ĩno mangĩgagwĩta kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ũkamaigua
Yesu. Kanitha yo oige ya shirika, oige ya ndo mariokana. Mwathani ndanaigua andũ makiuga ndathire kamũtĩ-inĩ ndĩ mũthĩni ngĩtonga tondũ cio ciugo iria ndatiga gũkũ. Ndanaigua andũ makiuga ndathire kanitha wa priesthood wa kamũtĩ-inĩ ndĩna cira ũgĩthira, macira marothiragĩra gũkũ kũrogĩa na ũhoro ũrĩa andũ maragia gũkerwo. Ndathire kanitha ũcio ndĩ mũrwaru naguo ngĩhona. Ndarũgama haha gĩtĩ-inĩ kĩrĩa ndungatĩra ikaragĩra ndoiga mũthenya wa ũmũthĩ maguta marĩa Ngai ũnjetereirie Baba nĩmo ndatiga haha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. I declare the power and authority, hinya wa kĩgongona, hinya wa maguta, hinya wa kuohora, hinya wa kũrathima, hinya wa gũtungata. Ngai wa kĩgongona yũmeno na kũrĩa guothe kwĩna itugĩ ũromĩnyitĩrĩra. Ndathondeka kĩrĩkanĩro ihinda-inĩ rĩrĩ, ndathondeka kĩrĩkanĩro ihinda-inĩ rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Kanitha-inĩ ũyũ kũrĩ ũkaga cirika arĩa marĩingagĩra kuo magoka makahoya. Mwathani ndahoya ũũ wothe ũkarũgama haha mbere ahoerwo Ngai witũ ũkamũigua. Wothe ũgoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ arũgame haha ndungata mũhoere, hinya wa maguta ũkaruta wĩra, ndekĩra ũtonga gũtherema na kũgacĩra. Makinya ma andũ gũkũ nĩkuo marĩũkaga. Ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndauga gũkũ nĩkuo gũgoka andũ mahonagĩre kuo, marathimagĩrwo kuo, monagĩre wega kuo. Hinya wa maguta maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndahoya kĩgongona-inĩ gĩkĩ, hinya wa maguta maya ũrotũma arĩa othe magoka makona wega kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaita maguta maya hinya waku ũikare kuo. Mwathani iganĩra nyũmba-inĩ ĩno, Ngai wa kĩgongona iganĩra ũtungata-inĩ ũyũ, reke kũgĩe thayũ, reke kũgĩe ũhotani. Kĩgongona gĩkĩ ndacuria baada yakĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. The mighty name of the Father, the Son and the Holy Spirit. I declare the power and the authority. Atĩrĩ kĩgongona gĩkĩ mũthenya wa Sunday nĩgĩkanjia gũthomerwo. Ndoiga mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Sunday nĩgĩgathomerwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani ũranjĩrire njarĩrie ihingo ihingũke thĩinĩ wa Thaburi 24 mũraini wa mũgwanja. Ũranjĩrire njaragĩrie ihingo ikahingũka nayo mĩrango ya tene ĩkahingũka. Rĩu twarũgama itoonyero rĩrĩ tondũ haha nĩho andũ marĩũkaga, amwe mahũmĩte, amwe mena ngatho, angĩ marĩ arwaru makaingĩra mũrango-inĩ ũyũ. Maguta maya rĩ marotuĩka arama. Nĩ kwarutĩtwo watho hĩndĩ ya Musa atĩ mũndũ wothe ũgakorwo akĩenda kuma thĩinĩ wa ũkombo akaruta igongona, athĩnje gĩkori, acoke oe thakame amĩhake mũrango-inĩ nĩgetha mũraika wa nduma rĩ ndakanone gwa gũtonya. Rĩu ndaita maguta maya ndakania nduma, ndakania nduma, ndakania aragũri, ndakania arĩa manyitaga, arĩa marumaga, arĩa mohaga, nĩndamakania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo, wothe ũkaingĩra, wothe ũgatonya na mũrango ũyũ akona wega na akona kĩrathimo kuo. Meri asiria wengine ukuje. Wewe kũguũrĩria ithatũ mũraini wa mũgwanja na ihenya Meri kuja kwa haraka sana. Kũguũrĩrio nĩ rĩbuku rĩa mũico mũndũ wa Ngai ũbataire gũkorwo ho. Ithatũ mũraini wa mũgwanja. Shika hapa. Amina. Andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa ũkoragwo Philadelphia atĩrĩrĩ. Andĩkĩra mũraika ũrĩa ũkoragwo Philadelphia mwĩre atĩrĩrĩ. Ũrĩa mũtheru na wama. Ũrĩa mũtheru na wama. Ũrĩa wĩna cabi ĩrĩa yarĩ ya Daudi. Nĩwe ũkoragwo na cabi ya Daudi. Ũrĩa ũhingũraga na gũtirĩ ũngĩhinga. Ahingũraga na gũtirĩ ũkũhinga. Na ahinga gũtirĩ ũngĩhingũra. Na angĩhinga gũtirĩ mũndũ ũngĩhingũra. Mwathani ndanengera ndungata yaku cabi ya gĩkĩhingo gĩkĩ gũtonya. Mwene mũciĩ nĩwe ũmenyaga
amenyaga rĩrĩa arĩ kuo na rĩrĩa atarĩ kuo no nĩ atĩrĩrĩ ona atarĩ kuo nĩ amenyaga cabi irĩ o mũhuko na rĩo rĩrĩa arĩ kuo nĩ amenyaga cabi harĩa cigĩte nĩgetha rĩrĩa akabatara kũhinga akahinga na rĩo akabatara kũhingũra akahingũra ndahoya rĩu thĩ ya kĩroho ũrĩa wanahe cabi ciaku cia roho kamenyaga kũhinga na kũhingũra ũguo nĩguo ndatiga kĩhingo-inĩ gĩkĩ ngatenge kaingĩra haha kamĩmenyithia ũhoro na moko rĩu kumania na ndagĩka ĩno maũndũ marĩa mothe agakwĩra ambararĩtie moko nyũmba-inĩ ĩno Ngai wa kĩgongona ũkaigua nĩtwekĩra mũgambo wake nĩtwekĩra authority yake nĩtwekĩra roko yake twoiga rĩu kũrĩ nĩwe ũrĩhingũraga na nĩwe ũrĩhingaga angĩ mangĩgoka mwathani magakorwo marĩ waici arĩa makageria kũingĩra kĩa hinya mwathani twamathitangĩra haha no hinya waku na kĩgongona gĩaku kĩrorugama haha ndungata yaku nĩtwamĩhe rũtha rwa kũhingũraga na rwa kũhingaga na mũingĩria igũrũ rĩa gatatũ kũrĩa wethaga ndungata ciaku ikinye aroiguaga roho arothikagĩrĩria roho aroathagwo nĩ roho arothiaga na roho aromenyaga na roho arahoyaga na roho ona ahunjagia na roho twekĩra roho waku atonye thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩtwahingũra kĩhingo gĩkĩ na mighty name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Hey, wĩtagwo Ngai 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 Amen. Amina. Kĩrĩa gĩatũma one ndungata ya rũgama hau nĩ tondũ kuma rĩu ndagĩka ĩno nginya acirika gũkũ ona rĩu nĩ abataru wa maguta macoke mwena ũyũ. Amina. Kama wewe ni mshirika wa hapa ukae kwa laini sasa, mshirika wa hapa, wengine tuko kwa madhabahu. Amen. Amen. Amina. Na umenyerea hau hena waya urahutia. Ukiwa umekaa hapo ikizima tutakosana na wewe David. Amina. Kĩgongona irĩ gĩkĩ tondũ nĩho mũrĩũkaga. Amina. Na hano ho mũrĩrathimagĩrwo nĩ Ngai. Mwathani athuri 24 rĩ nĩ mamenyire hitho magĩturia maru mbere yaku matũraga magũthaithaga nawe nĩ wĩiguaga nakĩo kĩgongona irĩ gĩkĩ rĩ ndarĩnjĩsta maru ma ndungata ici ũmũthĩ ndamaturana na athuri 24 mangĩgakũhoera haha mangĩgaturia andũ Ngai witũ ũkaigua ũmũthĩ ndamatigĩra kĩrĩkanĩro gĩaku Ngai hĩndĩ ĩrĩa Ruthu atĩire Naomi nake Naomi akĩmũrathima akĩmwĩra rĩu Ngai wakwa arokũrathima nake Ruthu agĩteithĩka agĩthiĩ kwa Boazu na agĩtuĩka wa nyũmba ĩyo ona agĩtuĩka mwathi wa mũgũnda na mwathi wa nyingĩ ndanekera ndungata ĩno authority wa gwathagĩra andũ aya kĩrathimo naguo hinya wa maguta maku ũrotungataga thĩinĩ wake ndakĩmũnengera ciana ici iciarane cingĩhe aciarĩte ici na cigaciarane naguo mũgambo wake Ngai twawĩkĩra authority yaku Jehova nĩ twĩkwamũra twamwamũra nĩ tondũ twamwamũrĩte tene no nĩ authority twamũhe kanitha twahingũra tondũ warĩka nĩ tũgoka nĩgetha twarĩrie indo iria ciakĩte mũthĩ nĩ hinya waku twekĩra kuo nĩgetha kuma ndagĩka ĩno ĩtuĩke nyũmba yaku kĩrathimia andũ aya ndamũtĩa mũthĩ na maturia maru haha metĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa kĩoneki gĩake onao mwathani rĩ kĩrĩa maronete harĩ we rĩ maroanjia gũkĩgaya angĩkorwo kũrarĩ mbara korwo kũrarĩ mĩrimũ angĩkorwo kũrarĩ ngũĩ ũromaninĩra kĩgongona wĩra wakĩo nĩ kũrathima na kĩgongona wĩra wakĩo nĩ kũhonia na rĩu nĩ ndakĩmarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Baba itũ marathime nĩ ũndũ nĩ mwanyiha mbere-inĩ ya Ngai na nĩ ũndũ nĩ mũrutĩte indo cianyu inyuĩ mũrĩ haha na arĩa matarĩ haha na nĩ ũndũ wa arata a kĩgongona gĩkĩ ona arata a mũtungatĩri wa kĩgongona gĩkĩ Mary ona arata arĩa mendete kanitha wa priesthood athikĩrĩria na memerekia arĩa meroragĩra views na channels cia njia ona tungatĩri aya na ciana cia kĩroho marĩ mbere yaku maturĩtie andũ a kanitha ũyũ wa Rũirũ ũrĩa twaita maguta ũmũthĩ na wĩtĩkio na ngwatanĩro ya thĩnjĩri Ngai tũrĩ gĩtutu kĩa tungatĩri maguta marĩa twaita twahanda gĩtina na twahanda kĩgongona kĩrĩa twaririe ũhoro wake ũmũthĩ atĩ nĩgĩmĩri yakĩo nĩgathiĩ thĩ naguo mũtĩ wakĩo ũrĩihĩra igũrũ nacio honge cio irute matunda gĩthĩkĩra kũrathima andũ aya nĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ kuuga tiga ũrĩa ngoro ciao irauga ũrire Jeremia atĩrĩrĩ ũrona kĩ ona nĩ ndĩramoria atĩrĩrĩ mũrona kĩ
kĩrĩa marona nĩ marauga na ngoro ciao o mũndũ nĩ athiĩ na mbere kwĩra Ngai ngĩmũrathima inyuothe ndungata ya Ngai nĩ ikamaguta nyũmba ĩno na nĩ ndamũhe maĩ ma ndathimi ndamũrathimĩra kĩu mũrona ona kĩu mwĩrĩirie ndarathima mũtungatĩri mĩri mũrona kĩ o kĩrĩa mũndũ arona nĩ agwete o kĩrĩa mũndũ arona nĩ agwete ũrona kĩ tondũ nyũmba ĩno nĩ yagĩa ũndũ rĩ mũrona kĩ mũigua kĩ mũtungatĩri ũraigua kĩ ũrona kĩ ũraigua kĩ ũrona atĩa Ngai witũ aromone athuri na atumia mũtũrĩtie ndu na ciana cianyu na mawĩra manyu mũrona kĩ cokeirwo tegeramia na rona rũthanguro mũrambiro rakũra ona rũkagia honge ona arĩa mũtihĩtio na hendi ici nĩnyitĩtwo riko ndamũrathima na ndathimi ici mũrogĩa wega umanĩte na maguta marĩa maitũ nĩ ndungata yaku Ngai ona nĩ ũndũ wa tũngati wa andũ aya nĩndĩkĩra gũtũrathima ona aya marĩ thutha witũ makinyĩrie wega ũcio twarie wega ũcio rorere ũcio thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai kuma thome haraitwo maguta namo maĩ maraita kĩgongona-inĩ no kũrathima ndarathima o nginya ithenya rĩgoka na tũkahingũra nyũmba ĩno no kumania na rĩu twatangara wega ũtugi ũtana kuma mĩena yothe thĩinĩ wa tũrĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho Ngai amen ndĩra Mary urugame katika andũ acio Bishop Kanjiro Mwangi nĩ oneanĩte mwana ũyũ atungate si umempeana ukimũheana kila kona kimwĩtĩkĩra mũhe declare Father, in the mighty name of Jesus. Mwathani Ngai wa kĩgongona ndanengera ndungata ĩno makinya ndamũnengera moko ma hinya ndamũnengera ũguũrio wa maandĩko na roho waku mũtheru ndamũnengera hinya wa kĩgongona ndamũnengera hinya wa kĩgongona ũrĩa waheire ndamũgaĩra kĩrĩa wanengeire Mwathani ndamũnengera rũirũ atungate kuo o ta ũrĩa wanandehera andũ kuma kũraya andũ mokage kĩgongona-inĩ gĩkĩ ahoya ũrotũma harĩa atumia akĩhihirania arociara na ihenya arogĩa na andũ aingĩ mekũmũrũmĩrĩra ndamwĩkĩra maguta mothamaki athĩkagĩrwo na atĩagwo thĩinĩ wake ona rũrĩmĩ-inĩ rwake ngekĩra ciugo cia muoyo angĩkaria igũrũ rĩgathĩka ndamũrekereria ũtonga wothe wa rũirũ ndamũnengera mũgambo wa thamaki ahoyagĩre nginya thamaki makonaga wega ndamũrathimĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ na tondũ Ngai wakwa nĩ wĩkaga ririkana ndungata ĩno no mĩciarithanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mwana na Ngai roho mũtheru amina amen amina amina tondũ nĩ waheo evangelist Mary ũkama mwena ũyũ twakwamũrire tũrĩ ũkamũgĩkĩra mau mangĩ no andũ aya tondũ nĩ twakũhe thank you Mshira hewa ya mundu ukwĩrĩtwo nĩ Bishop nĩ kũhĩtania hutia ithe yakinya hĩndĩ yake Ngai yake mũrongo ũrũ-inĩ ũcio rĩu tondũ mũrũki haha mbere ya Bishop na mbere ya mũthuri wa kĩgongona na mbere ũrathimĩte andũ aya me mbere yanyu ndamũthaitha atĩ maigue nĩ maiguaga Ngai ndamarĩirie makĩiguao rĩu nĩ andũ mathiĩte kũnene ũrĩa makũmwĩra iguai mami wa Jesũ ũhiki-inĩ ona mũriũ na mwĩra gũtirĩ ndibei mũriũ nĩ amũkũmire amwĩtire mũtumia amwĩre mũtumia ũyũ wathenia nĩkĩ nake mũtumia ũcio akĩhũgũka agĩthiĩ akĩra arugi atĩrĩrĩ o ũrĩa riuga ĩkaigua mũtumia ũyũ twamũrehera tũtirĩ maũndũ manene make tũreka nĩ tũrĩũka no nĩ twamũnengera mũtumia ũyũ nĩ twamũhe twĩna makanitha maitũ maingĩ kuma ũtherĩteithie kũrũmanĩrĩrwo gũkinya Nairobi no tondũ mũrĩ haha kũriai mũtumia ũyũ na mũmwende na mũmwĩgue tondũ aiguaga Ngai maguta marĩa maitwo nyũmba ĩno maitwo nĩ maguta maitĩtwo tondũ indo ici heanĩtwo kuma mũrango nginya thutha
ndungata yaku nĩ yakĩhokia kuma mũrango nginya kĩgongona-inĩ ũndũ ũcio no wanyitana na tĩri tũkĩmũrathimĩra tĩri ũyũ andũ a Rũirũ na thirikari ya Rũirũ atongoria a Rũirũ biacara cia Rũirũ na ũtonga wothe wĩgiĩ area ĩno na yothe magũtungatwo nĩ Mary na atungati ake thĩinĩ wa maguta marĩa tũgete Ngai nĩ twamarathima ndungata yaku nĩ yaita maguta na yarĩkanĩra nawe igũrũ rĩgiĩ irathimo ici nĩ tũgoka tuone ũrĩa wĩkĩte Ngai nĩ tondũ tũtihĩkĩtwo nĩguo nĩ ihinda ikinyu rĩtwa rĩaku rĩgocwo kĩrathime andũ aya oro rĩngĩ nĩ ũndũ waku Ngai thĩ ona mũriũ ona ho mũtheru amen. Bishop Wanjiro andũ aya me thutha witũ kũrĩ megũthiĩ Mũrang'a na nĩ kũrĩ magũthiĩ ha kũraya na nĩ atungatĩria mĩena yothe gũkũhe wĩtĩkĩre andũ aya maheke maguta othe mothe nĩgetha mathiĩ na wega ũcio tondũ nĩkĩo wamũrirwo ũmekagĩre ũguo hutia o mũndũ moko make nĩngũcokete mahenda thĩ nĩgũkuonia si wewe unakuja hapa weka hapo thina mbele kwĩgwatĩra Mary mpaka unarudi nyuma mwingine akuja mbele ũndũ wa Ngai mũndũ wothe wendaga gwaka hĩndĩ ĩrĩa Queen December ona nĩ gwakwo rĩ akuire hinya wa gwaka mũndũ ũrenda gwaka thia akuĩte hinya kila mũndũ akuaga nĩkĩ onaga nĩkĩ akuaga mũregwatĩra mwako wakĩtwo kĩrĩa gĩothe mũngĩenda Queen December athiĩte kuona ũrĩa gwakĩte agĩthiĩ agĩaka rĩu kĩrĩa mũregwatĩra nĩ mĩkĩko thiĩ mwake ona gwaka nĩ kũhũthũ mũno ndũgaheo mũthimũ nake ciothe ũregani wothe wa matũũra wa makaũntĩ wa macabukaũntĩ ndaimondo iria ciothe ciraragana na andũ nĩiguĩguo nĩ thirikari ya kaũntĩ ya location nĩiguĩguo nĩ itũũra mwendo nĩ cibũ mwendo nĩ athurĩra nyumba kumi mwendo nĩ atumia kwarai thino cio kwanyu ndamũhoera ndathimi icio icio mũramũkĩra nĩcio mũramũkĩra niĩ mũgwatĩre mũrekei tũcere rekei tũmũkore rekei tũke matũũra niĩ ndĩratũraga mwĩgwatĩra Mũrang'a andũ aingĩ andũ kũrakũngera tugathiĩ tũrĩa marĩa mathiĩte o mũndũ nĩ athiĩ na wega wa ĩrĩa ĩrĩa athiaga na kũrĩa arenda gũtungata na kũrĩa atungataga amũkĩrai maguta macio arĩa othe mahakwo maguta amũkĩrai maguta macio mũngĩtĩkĩria tondũ wa mahinda na mũtungatĩri nĩ njũĩ wĩ mũnogu na nĩ wĩna mũritũ ũyũ amũkĩrai ngatho ciakwa Bishop Mwangi Wanjiro hii kazi imeni surprise na hii upendo imeni surprise. I'll go home a very happy man today. Let's get to the moment. Amen. God bless you. Hey. Nikwenda mutumia wa mwaka makuta na mke makuta ndimũhakĩte tondũ ena igongona akũruta tũcoke tũrathime nginya andũ arĩa ya okay twabe tũkĩra tũmũgĩtĩri ni aya andũ ũrĩa ndĩrenda meke andũ aya mũtungatĩri ũmwe watungataga mũnabii aikĩrire akĩmwĩra nĩ twathira tũrarigicĩrie no mũnabii nyũmba mwĩrĩ atĩrĩrĩ andũ acio ti aingĩ ta arĩa me mwena witũ tũnahorera we acio ti aingĩ acio tikana nao wehorera ona ũkiuga ndarĩ mũgũrũ kime nake ũkũgana kwĩrwo akahera angĩ na ndũrona rĩu njĩra kũmwĩra atĩrĩrĩ inyuothe kĩrĩa wĩna kĩo ti gĩkĩ ndũrĩ ũrona kĩrĩa ũrahera tondũ twĩna Bishop ũmũthĩ na nĩ ũbũrĩke wĩra ũyũ akuoya matega akũmũrathima ndamũrathima oro na inyuĩ rĩrĩa irathimo cia Ngai amũkĩrai maĩ marĩa maumaga igũrũ na ũteithio ũrĩa umanaga kwa Ngai mũtigateithio nĩ mũndũ ũtatũmĩtwo nĩ Ngai mũtikahoerithia nano mũtikainamĩrĩre Ngai ĩngĩ mũtikegocithie gocithiai Ngai ndamũhe kĩrathimo kĩu thiĩ mũtuĩke maithe thiĩ mũtuĩke maguka macũcũ mũgĩe na itu cia moko cia mĩgũnda ona cia kwĩonera rũmĩrĩrai wega ũcio nĩ ũndũ wa Ngai ithe ona mũriũ ona Roho Mũtheru mũgĩthĩrĩria gũcokeria Bishop Mwangi Wanjiro nĩgetha tihe wĩra ũcio mũtiganĩrĩru na niĩ kĩrathimo gĩakwa andũ a Rũirũ ninawapea na ngoro yakwa yothe Ngai na thayũ ũcio Bishop Ngai maji ekũnyitithania mũirĩtu na andũ acio na ndathimo icio amina
magongona arĩa mũrathiĩ kũrehe. The sacrifice that you want to do. Amen. Nĩkũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria na ndungata ya Ngai hamwe na kanitha wa Rũirũ nĩ mauga nĩ mekwenda kũgaya kĩrathimo kĩu. Hey. Na nĩ akiuga mũndũ ũyũ wa Ngai akĩohore arehe. Mũndũ arĩ kuoherera gwa ithe nake nĩ oheragĩrĩrwo nyingĩ. Mũkanda kĩrĩa gĩtũmaga wone wĩkĩrĩtwo kĩana gĩa gũkua nĩ tondũ no ũrutwo kĩana kĩu ũgekĩrwo hangĩ. Nĩkĩo gĩtũmaga wone gekagĩrwo handũ ũngĩgucia. Ũmũthĩ nĩ kũrehe warehe nawe nĩ ũrĩrehagĩrwo. Mwathani igongona rĩrĩ rĩarĩkĩrĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Rũirũ na ithuĩ nĩ ithuĩ twatuĩka acirika mbere na twaria ciugo ciothe cia hinya na cia ũhotani waku Mwathani. Kila mmoja amesimama, kila mmoja amesimama, kila mmoja awe amesimama. Ngai wake gongona ndungata yaku nĩona arĩ wega oka kuĩte ngoima ũranjarĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 22 atĩ ihinda-inĩ rĩaku Mwathani rĩrĩa mwaranagĩra na Ibrahimu mwacirire mũrĩini werĩ agakũrutĩra igongona aumagara rĩ no ĩkĩrĩe kũruta koguo eciragia kĩrĩa angĩkũhe no kĩrĩendete mũno na arĩ mũriũ wake no akinya kĩgongona-inĩ Mwathani ũkĩmwĩra wĩhũgũre ehũgũra akĩona ndũrũme ĩhatĩte kĩhinga-inĩ. Ũguo no taguo ndungata yonete nĩonete kĩndũ kĩhatĩte agakĩhatũra agakĩrehe agakĩrũgamia kĩhana igongona kĩarĩrĩrio ũtungata ũyũ. Ithuĩ tũguo Mwathani oguo nyitĩtwo Mwathani nĩ atĩ Ngai wa kĩgongona thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtikanahune gĩtikanathate. Ngai wa kĩgongona igongona rĩrĩ rĩretĩkĩrĩka mbere ya gĩtĩ gĩaku Ngai. Ndaria hinya wa maguta maya na thĩinĩ wa igongona rĩrĩ Jehova aria hinya ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndarathimĩra ndungata ĩno kũreherwo, ndamĩrathimĩra gũtonga, ndamĩrathimĩra gũtherema ona kũgacĩra. One ũrĩa eka Mwathani atongoretie thĩinĩ wa igongona rĩrĩ na acirika othe arĩa me thutha wake matinaga kũhandĩra ũtungata ũyũ to matikwenda ũkahuna. Na ithuĩ tũuga kĩrĩa gĩothe kĩahandwo kĩmere na kĩmere maita ngiri ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte atĩ nĩ ũkarathima andũ aku arĩa atana na arĩa maheanaga na ũkamarathima maita ngiri. Ũguo nĩguo twakira twauga ũrorathima kĩgongona gĩkĩ no mũrathime tu Ngai wa kĩgongona na ũingĩ wa matukũ na mũrathime na hinya wa gũtungata ona gũtungatagĩra andũ aku. Igongona rĩrĩ rĩretĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Amina. Ingĩkorio ciaku ĩtĩkĩ ũgatuĩka wega mũno makĩria ciarĩ cio tungata wa Ngai ndũkanahuke. Amina. Asha pastors kwa nini tunajenga msisaidia hapa? Kariuki simsaidia huku. Simsaidia hapo. Amina. Amina. Na ndo ya moko na iguru na murathima. Hata wengine wakuja ni wabariki kwa pamoja. You may come near so that we may bless you. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona inyuĩ mũgũkĩte to mũrĩ arata, just come near. Shiku Alice kujeni Mrs. Wanyoike ndamũgweta ũmũthĩ atĩ ndakũma mũtumia wake Amina. Ũkangarũia ũkatu itana mũrathima nderwo wega mũno makĩria mũthamaki nderũgamagio kĩrathimo kĩrekereirio amba kũrũgamio mbere. Ũyũ nĩ ũmwe wa priesthood mũcirika witũ na arĩ haha ngwenda wambe ũingĩre oro haha ũgeithanie just say hi getha ona ngĩrathima no nayo ũkorwo wĩ kĩrathimo-inĩ kĩu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kĩgeithio gĩcio kĩhe hai ũgeithio mwene hai gĩthaĩko mwene hai tũkwenda kwaria tũtamũngamia tũtamũngamia number 6 arĩa Julia na nĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩkĩ thĩ wakĩo gĩkĩ thĩ wakĩo Bwana asifiwe. Ikio kĩgongona kĩrĩa kĩretagĩra mũthikabu waria kiugo Ngai ekaga na nĩ wĩ ũguo. Na rĩu baba witũ mũnene nake haharia kiugo gĩkĩhingaga na no kũmũcokeria ngano na rĩo harĩa nĩ ndĩrarũgama na mũgambo waku, nĩ ndĩrarũgama na kĩhoto gĩaku
ati niwe muthikabu witũ nake baba witũ ndĩ mwena waku ati ndirĩ ũmwe wa arĩa megwĩtĩkĩra athiĩ ndĩ ũmwe wa arĩa megwĩtĩkĩra amũrwo atuĩke archbishop witũ baba kanitha so baba witũ ithuĩ na gũkũ mwacira ithuĩ tũtikũrekereirie ona hanini ithuĩ nĩ tũkwendete na hatirĩ handũ ũrathiĩ ona kũ we nĩwe baba witũ we nĩwe mũnene witũ we nĩwe wĩ harĩ igũrũ biũ tũka harĩ bishofu koguo hatirĩ handũ ona hamwe ũgũthiĩ ithuĩ twarĩkia mũthenya wa igongona tũcoke nĩguo tũnyitane tũbange igongona rĩaku rĩa archbishop nĩndarĩkia etagwo Ngarũiya na nĩ mũheshimiwa Ngai aromũrathima na nĩ ũmwe wa kĩgongona gĩkĩ. In the book of Numbers 6 tongona tũrĩ arathime andũ marĩa arathime macoke marĩ erĩ mũrũ wa Ngai ndũkorwo nĩ hinya rũgendo-inĩ Amina. Amen. Wanyekio kogeithie archbishop tondu nake negũkua ibuku rĩrĩa agathome mbarĩria kiugo rĩu andũ aya Ngai kwĩhete nĩ andũ athomu mũno. These are professor coming na yagatũmwĩtĩo nĩguo thengiũ nĩ kũmwĩtĩkĩra. Amina. Na thengiũ nĩ kũmwenda. Niĩ ndĩ mũthomu wa mabuku na nĩ nyandĩkĩte merĩ kana matatũ, but I'm a reader, have read very many books. I wish you all the best. You have a good man. Mundu ni ndete andũ athomi. Na hii kanisa we need professors. Na musiogope kwa anything. Aona arĩa makenda kũrũgama itĩ. Musiogope kuambia bishop ũrĩa mukenda. Na waomba tu heshima kwa mkubwa na kwa wakubwa na tungatĩri na thirikari na umoja mpaka mwisho. Nawe mabuku maya maingĩ ha tukananyarare muthuri ũyũ na mama. Waheshimu wazazi hawa, you will be a professor. I wish you the best. Maũndũ marĩa twĩtĩrĩirie tũkinya tũhinge maitho no tũkorore ũguo tũkororete ũguo na andũ aya othe a Ngai tũkorore tu ũguo tu tũkwĩre atĩrĩrĩ roho wa Ngai nĩ akagĩa igũrũ rĩaku na nĩ ũkagĩa ihu hatarĩ mũndũrũme no nĩ roho wa Ngai ũkagĩa igũrũ rĩaku no kaigũrũ rĩaku nĩ ũkagĩa ihu na nĩ ũkagĩa kahĩ na nĩ gagatũma ũtĩo tũgũtigĩra gĩtĩo kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na mũriũ ona roho mũtheru. Amen. Thank you. Officially nĩ twala wanjibu kũrĩ aya moko na igũrũ ndari na thatũ mũraini wa 22 Mwathani akĩra Musa ere Haroni na ariũ ake mahũthagĩra ciugo ici makĩrathima andũ a Isiraeli. Mwathani akĩra Musa ere Haroni ahũthagĩra ciugo ici akĩrathima andũ a Isiraeli. Mwathani arokũrathima hamwe na andũ arĩa othe me online ndauga Mwathani aromũrathima na akũmenyerere na Ngai amũmenyerere. Mwathani arokũiguĩra tha na agũtuge. Ngai aromũiguĩra tha na amũtuge. Mwathani arogũcũthĩrĩria na wendo na akũhe thayũ. Mwathani arogũcũthĩrĩria na wendo na akũhe thayũ. Nake Mwathani akiuga atĩrĩ mwagweta rĩtwa rĩakwa mũkĩrathimana nĩ ndĩrathimaga andũ a Isiraeli. Mwathani ndagweta rĩtwa rĩaku ngĩrathima andũ aya tondu kanua gakwa nĩ ũgekĩrĩte ciugo cia kwaragia kĩrathimo. O mũndũ akoragwo na ibataro na ihoya akoragwo narĩo. He maũndũ marĩa mũndũ endaga, he maũndũ marĩa mũndũ atanyaga, he maũndũ marĩa mũndũ augaga na ngoro, he maũndũ marĩa mũndũ aumagaraga gethe na ndarĩ acemania namo. No rĩu mũthĩ ndamarekereria moko-inĩ ma andũ aya ndoiga kĩrĩa methaga mũno na matirĩ makĩona we nĩ ũĩ harĩa kĩrĩ. Kĩrĩa gĩtagwo kĩrathimo Ngai ũrathimagĩra ciana ciaku na ciana cia Isiraeli. Rathimĩra andũ aya ndamarekereria kĩrathimo kĩa Ngai ithe, kĩa Ngai mwana na kĩa Ngai roho mũtheru. Iumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao Mwathani matikanage no monage na matũma magatonge magathereme na makagacĩre. Ona arĩa matũcabutaga me kũraya magaikia guoko kwao getha ũtungata ũrũgame. Arĩa makĩte kĩgongona gĩkĩ na makaheana indo ciao onao nĩ twamarathima thĩinĩ rĩa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mwana na Ngai roho mũtheru. Twatangatha ũhoro wa kũihũrĩrwo kwa irathimo na gũciaranĩrwo kwa maũndũ mega thĩinĩ wa Deuteronomy 28:12. Aya nĩ marĩthiaga makaruta wĩra na makona umithio na gũtirĩ hĩndĩ magathĩna. Ndamarekereria ũgima wa mwĩrĩ na kĩrathimo gĩaku Ngai tondu wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa watirania na ithuĩ Ngai atũmenyerera atwarana na ithuĩ kũrĩa guothe tũgũthiaga. Ngai witũ rĩrĩa akĩrũgama mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha ndoya guoko igũrũ tũrĩa mũicoyaga ndagũcokeria ũgooci wothe
ngumo na gitio na riri ni ciaku we niwe watuma maundu maya monekane tutikwigatha mwathani ticoka citu mwathani no indi ni kiara giaku we niwe wikite o ngai undakiruga makigongona ini giki hana ho twarikiria harathimagwo andu aingi ta mokite hakarathimagwo aingi mwathani nginya memirango-ini kuraihura na kuraihura kurogia na andu angi kwina thinjiri me ha mwathani nao ni mehothete umuthi matinda magithiururuka ni tondu ni thiira ngaguthiira uria mathie mwathani ri ngai hanyuka kwao kuria magongona mao marakoretwo mena ndiri thio weherie ndiri ndamatuma ona magaciare igongona ta ici mundu wina kioneki gya gwaka na nerarigagwo mwaka wakagwatia kioneki riu na kiroto giki ni kiume kiingire meciria-ini mao mathie magagwakire hekalu mundu urakiraga akaigua ndariona ha gwaka ethaga kiwanja na ndariona mwathani nironirie ndungata yaku haha ona ndoa ni ndamahanda mathie makone gwa gwaka na ciarithania kanitha uyu na kanitha ciothe cia priesthood na ciarithania gitina-ini giaku kiria baba itu atungataga ndauga tuthie tukaingehe na tuciarane tuihurie thi thiini wa bururi wothe wa Kenya na mabururi mangi ngai wa kigongona we are here and we have started apostolic tour tuguthie mabururi mothe tuguthie kaunti ciothe ona tuthie mabururi ma kuraya uguo niguo twatangatha turugamite haha thiini wa wega waku na wendini waku ngai twahoya na twacokia ngatho kirathimo kia ngai kirogia na inyue na utugie na kirathimo muthie muone wega naguo thayo wa ngai ukorwo hamwe na inyue. God bless you. Ngai amurathime na mwike wega ni ndamurathima ni undu wa Archbishop gwitikira gutindania na inyue baba itwariki atia where is my envelope ndikara haria washikaji wote hii mambo ni galama he is our pillar thini wa ritwa ria Jesu ndu Ngai wike o ndu kai gugithiri atia no muthuri akorwo na mihuko mingi Father we want to honor you atukona gugutia ni tondu we baba itu muthe watindania na idwe okay is mine ile yangu leta yote mpaka hii baba itu wanaduta kuheana wanajiro tungata nene haga ni tondu wa kuhandirwo mundu wi mugunda na ngigena githaka kinene kia ika magana kingiaga kuhandwo kimeraga nyeki na kihandaga meigua angiaga guthia rime na hande gutire kindu akagetha thiini wa mundu mugi ni uri uhandagira utungata na tondu nengerete horo wa gutungata andu aya no makorwo matire marona handu mangiaka oko matire marona handu mangihota kurehe no ni njui tondu ni wandathimire ngihota kurehaga ni ndirikanagia kagunya muthenya umwe mundu uyu wa Ngai tugucereire kwiru nikio gatuma njuke na andu aya gwenda kuruta igongona riri ya muthenya wa umuthi na gitumi gia kuriruta ni kindu kimwe nigetha mangikahanda ikamera nigetha mangigathie mbura kirathimwe kaura hario nigetha Ngai uria hinguraga akamarathima koguo inyuothe na makanitha maya mothe me haha gwenda kumahandira ati kuria guothe tuguthie hinya wa baba na hinya wa Ngai itunyitagira na tuonage wega gongona riri tukwenda uthio ukende uhurukite utage na pressure utare na stress na ndukaigwa wina thina ni utungato na twatinda tugitungata umuthi na kuria guothe twathie umuthi ni nguigwa wega muno makiria ati tukumire haha na Ngai witu akurathime wamukire na kirathimo. You speak a blessing to us. Amen. Ni ndo amenitia kwa heshima naishi. Amina. Na shinga ciara na ciarana ntugikarira gitiki kihari handeru hakito ni andu wina ngoro na ni haito magutire ndungata yangu na riri thitu ria marugamaga mbere ya aria angi ni thitu thomagira aria angi maria matoi Ngai witu ndagia kirathimo heshia na ici nao magie ciao na maingihirwo na mateagwo na metagwo maritwa maria me magitio marathime mwathani itira tumia aria me haha no mahe ciana ciao itira thuri aria me haha no teithie ciao o ine iritu ao ndaria githomo na ugi na guthika hario na mahikira thimu kiu mwathani mathi magare magiteirwo niwe na mathie na thayo bara na makinye na thayo na rucio marabuke na thayo na matungate na thayo na kanithoge na thayo na bururi uge na thayo na mariria kimera na mbura ina thayo na ndathimici mwathani umaigihirie maika 30 maika 60 ona maika 100 ndondo wa Ngai na muri na muomutheru. Amen. Amina. Thank you. We love you, Papa. We pray for you like you pray for us. Na Ngai aroguturia miaka mingi tukuonage thiini wa ritwa ria Jesu. Igongona ritu ni rihana tari athira undu uria ungitutigitie no umwe tu o kuhurwo mbica ya guku
tuhurwo mbica guku mbica mundu we mbica-ini twi mbica-ini mundu we mbica-ini gutiri undu ungi tutigitie uria ungi mundu atigitie gutiri ungi twi mbica abotige ndutige ni mbica ndendaga inegene ndaiga nginya microphone ithi mbica na mbia itiendaga inegene where's our askofu good iko salama niguo wachungaji waondoke ashirika guku kai na ihenya kwa haraka sana kwa haraka sana kwa haraka ndio handu kurugama mundu ndauga mbere kwa haraka sana kimbia